Rĩu rĩ, no no onake nĩ roho wa ũmaraya. Gũkũ agĩgakinya nyondo-inĩ kĩ arahoera nyondo gũkũ na ndakĩna cancer. Ndona nake ena roho wa thenge. Pastor apostle ũyũ. Gũkũ na rĩu rĩ njũrie rĩ. Kũhoerwo no nginya ũhutio. Kana mũgũkiuga hutie rĩa kerĩ Jehova Ngai wakwa. Ĩ, maguta maguta wekire ũrabatara nĩ maguta nĩgetha ma break all the curses. Nĩ maguta nĩ metigĩrĩte kũmetigĩra. Maguta nĩ mega no rĩu nĩ marahũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ ĩtarĩ yo. Ũũ nake tondũ ena mathĩna rĩ, akĩmwĩra ndungata ya Ngai tondũ ona wainia kĩongo rĩ, nĩ atĩa Ngai oiga? Jehova auga atĩa? Jehova oiga atĩa? Na ningĩ ndĩna mathĩna mathĩna. Niĩ ũrĩa mwathani angiuga noguo ingĩathĩka. Na nĩ arathioma nĩ arathioma nĩ arathioma. Ũũ. Yo mũtungati ũyũ. Araiga atĩa? Kiu haya. Rĩu nake ahinyĩrĩrĩkire maigua nĩ Ngai ũraria. Akunderire. Arabea nĩ kĩnari nĩ kĩnani rĩ. Nĩ kĩnani rĩ kĩraria ti Ngai ũraria. Hii. Hu. Kirikakaku. Dani dani. Ũkũigua kĩndũ gĩa kũingĩra thĩinĩ waku. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Huri kiu kutae kutae. Sabuni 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 iko hapa. Atumia makuma mũkonyo-inĩ nĩ sensitive. Ĩ akĩmwĩra ui mũtumishi. Ui ndungata tiga gũikũrũka hau ĩ. Ĩ ui tiga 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 tiga. Ũũ akamwĩra ii ai. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment na kũraikaga video citũ ciothe. Nĩ tũkenaga mũno. God bless you so much. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven. Stanley's Haven nĩ mũkawa mũthaka mũno to gũkũ tũrĩ. Nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩrehe mohiki, magongona, ũthoni, no ũrehe graduation, no ũrehe ciana ciũke cia gũthaka. Haha hena ndege, kwĩna kũndũ gwa gũkoma, kwĩna camping site, no ũke ũhurũke kũndũ gwĩtagwo Stanley's Haven. Stanley's Haven ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a County, taũni-inĩ ya Mũkũyũ, kilomita nini tu kuma thoko ya Mũkũyũ. Hau niho ũgũkora mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven, kũndũ ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku, especially thĩinĩ wa thigũkũ nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Mahũre thimũ kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku na nĩ ũkũmarĩria na Ngai nĩ egũkũrathima. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Andũ aingĩ mũno tũkoragwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno tũgakora tũkũrehagĩra tabarĩra nyingĩ cia gũgũtara, cia gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. For all the support mũkoretwo mũgĩtũnengera, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũguo. Ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, kĩroto gitũ na itanya ritũ nĩ ume nyũmba ya gũkombora mwaka ũyũ ũngĩ tũrathiĩ. Angĩkorwo wĩna kĩea, ndũrabatara kwĩnyita rũthĩa, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũthiĩ gwa Piromito ũmere ĩkĩ kĩea, nyendaga gwaka nyũmba ya 2 bedroom, 3 bedroom, 4 bedroom. Wamatarĩria ũguo rĩ, nao Promito magwakĩre. Magwakĩra rĩ, handũ ha kũrĩhaga landlord rĩ, ũkamarĩha kahora kahora kahora. Thutha wa mwaka ũmwe rĩ, mĩaka ĩrĩ rĩ, mĩaka ĩtatũ rĩ, nyũmba yaku ĩgakorwo ĩ yaku na maica maku magatuĩka ma gũcenjia. Ĩtĩkĩra kũhũrĩra Promito kũhetũkĩra namba ciao 0729 506 506 morie ciũria. No ũkorwo rĩngĩ wĩ nja ya bũrũri na nĩ ũroka, ĩtĩkĩra gũka gwa Promito monie kĩea nĩ gĩkĩ, marĩgũtũmagĩra mbica oro mũthenya oro mũthenya makuonie harĩa makinyia namo maica maku matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda kũnyita ndungata ya Ngai Prophet Peter K ũgeni ũmenye marĩa tũkũharĩrĩirie. Thank you. O ta ũrĩa ndakũmenyithia twĩna Prophet the mighty man. Ũranjĩta maitĩ nĩkĩ na ndagũkanirie? Maitĩ nĩ ũkuonia rũkũngũ. Hapana, niĩ ndũgacoke ndakũririe niĩ ndũkanjĩtage maitĩ. Never ever dare. Maitĩ nĩ ũkuonia rũkũngũ. We nĩ ũkũnjĩta maitĩ na tũtigane. No rĩu gũcoka kumagara maitĩ nĩ ekũnyuma thutha. Mũrĩithi rĩ. Agake nacio nĩ ciaumĩra. Na no ithiĩte ikiumĩraga rĩu nĩ iraumĩra. Itirehitha mũno. Nĩ naguo kũrĩa gĩthaka kwĩna ngarĩ. Rĩu nacio no iretigĩra. Mũrĩithi nĩ ikĩũĩ mũrĩithi nake mũrĩithi agĩciũĩ ng'ondu. Kauga. Na ng'ondu irĩtwo ĩ. Nĩ ndĩe. Hena mũndũ ũranjĩrire amba ũtũgeithie. Amba ũtũgeithie ndungata ya Ngai. Nĩ ndamũgeithia. Rĩu kĩnjĩrĩro mũno kakaigua gũtheka marĩ. Ũndambĩtie gĩtheko na niĩ ndirathekaga ũguo atĩ gũtheka mĩtheko ĩyo mĩritũ. Nginya andũ nĩ maranjĩrire atĩ we wagire gwĩtwo, ona ndwagire gwĩtwo Karanja. Wagire gwĩtwo mathekania kana mĩtheko. Tũgeithie ndungata. Nĩ ndamũgeithia eroreri a TV. Na ũgĩtwĩre Merry Christmas. Rĩu marĩ ũyũ. Nĩ ndagũgũtegeria. Ah, ti Ũkĩndorage kahora ndĩ ndungata ya Ngai. Kagũkũ kaigĩrĩrwo. Kagũkũ athana ndĩrakũria ndoka gũkũ ũndũ wa mbere ũrĩa twarĩ tũrageithania ũkera mũndũ wa riko mĩbutage nĩgetha irathimo ikanjia Tũgeithie gũkorera nyambe ngunde kajuici niĩ. Maũndũ maku marathiĩ o magĩrĩte. Nĩ Jehova Saida. Ĩ? Nĩ Jehova Saida. Ũrahutia kĩu Nĩ kandũ ũratũngana na andũ moigaga ũthiaga ndathire kũndũ ũkaiga atĩ mũhunjia mũkũrũ oigaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩkĩtwo wega mũno nĩ Jehova Ribabuna. Ĩĩ na tũtũrĩre Ribasaida. Tondũ nĩ akoretwo agĩteithia ngoro yakwa. Nĩ tondũ wa kũriminĩta. Niĩ ndũtiĩ kũhunjia icio na tondũ nĩ ndĩramera nĩ ũrongoreirie. Na nĩ ndĩratema i. Nĩ niĩ ũratema akiuga atĩ Ribabu na haha. But anyway, it's good. Nĩ wega thengi gũkenaga tondũ wa Ngai. Tũgeithie. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Philippians 4 verses 4, kenagai na nguga o rĩngĩ mũkenane tondũ wa mwatha. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa page ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ngai witũ akũrathime na wĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Prophet Peter K na niĩ njũkaga haha kũrehe ndeto iria ngereire, maũndũ marĩa ngereire kana marĩa Roho Mũtheru ekwenda njarie magũkenia andũ, magũtara andũ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga Prophet Peter K maũndũ marĩa aragia nĩ matũteithagia. Ũguo nĩkĩo njũkaga haha maita maingĩ nĩgetha we ngoro yaku ĩ thĩ, we ũragerera mbara nditũ na maũndũ maritũ, wathikĩrĩria story iria ngereire kana maũndũ marĩa ngereire kana maũndũ marĩa ngwaria thĩinĩ wa page ĩno ũgatuĩka wa kũrathimwo. Ndakũnyita ũgeni ũgĩtwĩra ũrĩa ũrathimwo hau ũrĩ. Nĩguo. Ĩni. Kana mũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega? No tũrahunjia. Rĩu ti mambura ma Christmas. Ũranjĩrire matiroka kanitha mũno. Kũritũhĩte. Maroka maka ta rĩu Sunday. Matietereire gĩthomo gĩthire. Aca. Na rĩu ũmenye Sunday ĩno nĩ Christmas, nĩ magoka? Ndingĩhingũra kanitha hĩndĩ ĩyo. Aca ndingĩhingũra ũtangĩũka mũndũ. Ũtindaga hau wĩ ike. Ũtinda ndũrĩ wakorwo ta wĩ iki? Ĩ niĩ mwatwĩra mũndũ aihũragia ũkauga rĩu tondũ nĩ hingo ya Christmas nĩ makandehera nao indo iria rĩu nao. Marehe bahaca, macokie bahaca. Ndatindire kũ kanitha ũguo ndĩ wiki ũguo na ndutura cia kanitha-inĩ. Tondũ kanitha nĩ ĩkĩrĩ ndutura. Ngĩũria mwathani kagũthiaga atĩa? Rĩu ndiakĩiguaga nĩkĩ nema atĩ acirika nĩ mekũndehera indo hau kanitha-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndonire. Ngĩona rĩu haha nĩ hekũritũha. Hĩndĩ ĩngĩ ndigeka ũguo rĩngĩ. Rĩu nĩ thiaga na nĩ ngakenana na andũ aitũ. Tondũ mwaka mũgima nĩ ndigĩthiĩte rĩngĩ gũkĩrĩanĩra na andũ aitũ. Ngagĩetha kabũri ũguo tondũ no andũ Ngai no akĩndathimĩte na no ndĩrakĩheo mĩhothi. Andũ aya aitũ nĩ makũroraga wega? Aya, ũhoro wao ndingĩaria. Ndingĩenda kwaria tondũ mwathani no andengerie mũno. Mandathimĩte, makandũmĩra itĩ, makandũmĩra mbeca cia Christmas. Nĩ andũ ega mũno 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 mũno, ndingĩaria ũru wao. Nĩ manjĩkĩte maũndũ mega, kaba kwaragia ma. Na niĩ ndĩmwĩraga niĩ ndoka handũ ngwarie tũ ciama, tondũ ndaria ma nĩ gatũ. Nĩ ĩgatũra. Nĩ ĩgatũra. Nĩ mahete mbeca cia itĩ makandathima. Koraga mũndũ nĩawikĩria 10,000, ũngĩ awikĩria ũguo 5. Kanjĩra man of God, ndeto icio ũraria hau nĩ ũratũteithia mũno ithuĩ reke tũgũ support. Especially andũ a America na andũ a andũ, people from Gulf. Andũ a Gulf, America, Canada, Australia, London. Ni makoretwo mena, they are, nĩ mani supportete. Nĩ mani supportete biũ na Ngai wa muoyo aromarathima. Nĩ ũguo nĩguo ingiuga. Rĩu rĩ, hena mũndũ ũranyandĩkire message na aranjĩrire ngakũria kĩũria. Na niĩ ndũkĩreke ngunde kajuici gakwa karĩ we kũnyua wĩ ike. Onake ndungata ndakĩmũrore nĩ Ngai. Nĩ mwathani ũtwarĩire metha mbere ya thũ citũ. Cia thũ. Ke tũhe kahari kajuici gaka ĩ. Ĩ, ndĩranyua nake kahari. Ĩ, nake agĩkunde ũguo nĩgetha tũtigakĩanĩrwo metha mbere ya thũ citũ. Ndagakorwo nĩ gũtũkuruma nĩ aratũkuruma nĩ hainamĩte ũrĩa arauga maroharaga na harĩa arokũnja maretongia we. Atũrerirwo atĩa? Nderwo atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, hena mũirĩtu wĩrĩga gũtũmwo nĩ gwĩtwo nĩ pastor wabici yake. Atĩ anga nĩ mighty man of God. Na hĩndĩ ĩngĩ rĩ wabici ya mũtungatĩri rĩ, athire ũrĩa mũtungatĩri ũcio athire nĩ amũingĩrie na njĩra ĩtarĩ njega. Tondũ ambire kũmũhutia nyonyo, akĩambia kũmũhutia ũguo na no nĩ aregire. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte maũndũ macio atĩ ũhoro wa gũthiaga wabici cia atungatĩri, atungatĩri magatekera advantage ng'ondu. Rĩu rĩ, nĩ ndakũria nĩ kũritũ, reke ngwĩre Karanja, nĩ kũritũ, nĩ kũritũ kũrĩ mũthanga wa Dubai. Nĩ mũthanga wa Dubai. Ĩkorwo ĩ mũritũ mũno nginya V8 nĩ irakwama. Nĩkĩ ngwire ma mũndũ etirwo Ngũgĩ wa Karanja. Mũthanga ũcio wa Dubai kana tũgũbanga mũthenya ũmwe tũthiĩ Dubai. Ũkorwo wĩ mũritũ nginya V8 ĩkwamaga kũu. Tondũ ũrĩa wĩ mũritũ. Wĩ mũritũ. Wĩ mũritũ rĩu rĩ ũhoro ũcio wa andũ gũthiĩ office na ndĩri andũ niĩ ndĩ office na njaragia haha ndĩ pastor ndiaragia itarĩ atĩ hũre kanitha kana hũre ahunjia njaragia ndĩ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio. Njaragia ndĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa ũpastor tondũ ndĩ mũtungatĩri na ndirĩ mũtungatĩri wa kanitha ũmwe ĩ atĩ gũtuĩka nĩguo ndĩrambĩrĩirie. I'm a minister, ordained minister, wĩna license ya gũtuĩka atĩ nĩ mũhunjia. Na wĩ bishop ũmerage. Mũthikabu na nĩ njagire njũke na gĩkuo hĩndĩ ĩmwe gĩkuo kĩu gĩa thũmbĩ na mũkwanjũ ndũgamia haha. Tondũ he mũndũ ũranjĩria atĩrĩ, kamũbuto gaka ũrekĩra rĩ, nĩekĩra kamũbuto karatarũka maru rĩ. Ĩ, no mũtungatĩri ndĩroiga atĩ tigana na kamũbuto kaba gatarũke haha no ngoro yakwa ngoro yakwa ti ndarũka. Na ndũga Isaia 1 rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 1 eh? Isaia 1:20. Isaia erirwo nĩ Ngai na ndenda kwarĩria andũ arĩa majanjagia andũ eh? Erirwo athiĩ akarathĩre andũ a Kushi na andũ a Ethiopia na erirwo amarathĩre 80 na itheri. E cuguru. E chururu. Ĩ ndũ Na maandĩko ũcio amwĩrire ahana ũguo. Nĩ Jehova amwĩrire. Erĩo. Erirwo arũgame na arũgame rũcinĩ. Bibilia nĩ yandĩkĩte itina. Yes, thiĩ ũthome Bibilia ya Gĩkũyũ, Isaia 20 verses 1. Yeah. Akĩrwo marathire tondũ andũ acio Jehova Ngai amona rĩ, amonaga marĩ andũ menjaga. Rĩu Ngai ahũthĩrire mũnabii nĩgetha akanie andũ acio ũhoro wa gũikara menjaga. Twĩ hamwe? Hau nĩ ndamenya no nginya ũrore tondũ ndagweta itina. Arĩ kũgwetwo rariĩ rari ndikũigana nja. Hau nĩ ndamenya kwa mara kai waregire kũhumbũria nĩkĩ no ndagweta itina rĩu ũrathiĩ Bibilia-inĩ ienja. Ndigũthoma ndũ warweka atĩ. Ngai agũteithie mũno. Ngai akanie. Atĩ ndĩrauga itina ũgathiĩ thimũ-inĩ ienja. Ngai akĩra mũndũ Isaia ũthiĩ ũrathĩre andũ acio a ũrathĩre andũ acio a Kushi na andũ a Ethiopia tondũ Jehova Ngai akĩmarora maroraga onaga menja Menjaga. Menjaga, you see. Ũguo Ngai ahũthĩrire ũyũ example nĩgetha Jehova amone ũrĩa mara nĩgetha mũnabii amone ũrĩa Jehova aramona. Na akĩrwo arũgame harĩa kĩrĩma igũrũ arorie mwĩrĩ wake nakũ arorie na Arorie kĩ? kũrĩa Nyamũ? Atĩ na kũrĩ ũrĩa Jehova amwĩra agarũrũke he angũ iria mwathani amwĩra nĩgetha mone kila kitu. Niĩ mwathani ndũkaranjĩre ũguo tondũ thũ cia mĩoyo noguo ciĩ nyingĩ. Niĩ ũreke mwathani hunjie Na rĩu rĩ kĩũria atĩrĩ andũ angĩ marone mbica ciao ciratũmagwo ciĩ njega marakĩũrio kĩ angĩkorwo ũguo nĩguo eh? Acio ti kũhunjia marahunjia. Nĩ waganu. Ti kũhunjia marahunjagia. Nĩ ndambũra andũ acio ti kũhunjia. Aikagia nĩgetha noni ũrĩa ahana maũndũ make ũtonga wake ũrĩa ũkĩhana. Thutha ũcio nĩgetha magĩcoke monane nĩgetha magĩtamũrane. Kũiyũkania. Ngai akĩrakara. Jehova akĩrakara agĩtũma mũnabii. We, nĩ kũritũ reke ngwĩre. Kũrathiĩ maũndũ Kwanja macenjetie. thikũ ici andũ mekwenda tũmenyerere mũno. No na thimũ ici nĩ njega. Nĩ njega thimũ ici. No nĩ mũndũ ekwenda emenyere. Emenyerere. Emenyerere Karanja. Whatever you do, ũkamenyaga social media nĩ igaga tũnyamũ. Post biũ. No ũmenye nĩ igaga tũnyamũ. Rĩrĩa mũthenya wa ũru ũgake tondũ mũthenya mũthenya wake wa ũru. Macomora makaigĩrĩra hau, hai siku fulani, siku fulani, siku fulani. Na tondũ because of integrity, gĩtĩo kĩrĩa we wĩnakĩo rĩ, there are some things ta rĩu he handũ ndĩronete kabica ũguo karahĩtũkwo, ndikwenda kũgweta mũno, ndikwenda kwaria ndeto cia hunjia, gakahĩtũka ũguo ndauga atĩ Ngai pastor, wonania maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ mana wĩ mũtungatĩri, ndũmenyerere. Rĩu acirika bũrũri andũ mona maũndũ maku bũrũri mũgima, tiga gwĩka maũndũ macio, tiga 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 tiga, tondũ Ngai e mũtheru nawe ũikare wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru. Tuma harĩa ha obici. Niĩ nĩ ndaria ũhoro ũcio ndĩ mũtungatĩri. Niĩ ndĩna obici ũguo ũranyona. Na obici ĩrĩa ngoragwo nayo ti ya kuonera andũ. Niĩ ona ũmũthĩ woka huduma arĩa mokĩte huduma tondũ nĩ kũrĩ magĩũkaga manyona. Ndĩrakuonia kwa gwa Karanja, njigaga gĩtĩ harĩa, itĩ ici Igĩrĩ. Na kĩngĩ gĩ hau kando, no ndingĩtĩkĩra gũtonya handũ handũ hena nduma tũrĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ ndĩ kĩũmbe kĩrĩa kĩhũthũ biũ biũ. Niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũhũthũ ta kanyoya ka ngũkũ, ndingĩtĩkĩra handũ nduma-inĩ ũguo. Eh, ũkũigua kaũndũ gatarathiĩ wega. Ciorare. Ciahota gũtamũrana nĩ ũru. Nĩ ũkũhĩtia ngari ya Ngai. Tondũ nĩ ndanagwa nĩ njũĩ. Rĩu ũhoro wa obici icio cia na hau rĩ, na ndĩrarĩria hunjia with a lot of humility, na kũrĩ mathiĩte by the way, inbox yakwa ihũrĩte tũ cia hunjia maranjĩrĩ, "Man of God, ũkoretwo ũkĩaria maũndũ macio, we want to come out of these things." Na ona kũrĩ ũranjĩrĩ nĩ egũka, ndĩramwĩra nĩ ngũkũrehe. Arenda kwĩitũrũra gũkũ. Egũkorwo gũkũ. Ngamũrehe gũkũ. Nĩ oke. Ndĩraugire ona kaba ngagarimika nĩ ngamwĩkĩra ngari yake maguta. No ti ĩrĩa nene. Ndũĩ kwĩ ngari cina hips, harĩ ngari ya kwĩnyitĩrĩra ũkĩingĩra na harĩ ya gũkunga. Rĩu yake nĩyo ya Eh, ĩyo ĩna hips. Ũkamba kwĩhocia nĩgetha ũingĩre. Ĩĩ, no ndingĩkĩmakia, Ngai nĩ arathimanĩte Karanja. Kengĩkĩnyua mbeca cigana gũka Mũrang'a? Hau naho. Ti 10,000? Ti kaba tũkĩendie gĩtĩ kĩmwe gĩa kanitha? Ndungata ĩthiĩ kĩa itũrũre. Ĩĩ, athiĩ araugire arenda kũhona, araugire arenda kũhona. Aranjĩra, "Prophet Peter, ndĩrona ũrĩa wĩna thayũ mũingĩ." Ndĩramwĩra nĩ tondũ wakwa nĩ karonda karĩa nĩ gatirĩ na mahira, niĩ ndĩyugaga. Ona ndatharia njĩra, Jehova, nĩ niĩ gĩtharia kĩrĩa kĩnene mũno na ndĩ haha mbere yaku, njiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo gĩatũmaga Daudi Ngai amwende, tondũ ndarĩ na ũhinga. Niĩ maraugire ĩĩ, anga ndagĩrĩire korogoco o no marauga atĩrĩrĩ, ndĩronire marandũmĩra kanyamũ gaka gaka nĩ gakuga atĩa? Kuga nĩ chonjo. Arabu thũ ciaku no cirĩtuĩka arata aku. Rĩu ndĩrenda kwa address ahunjia ũhoro wa nĩ ndĩ obici. Niĩ ndionaga mũndũ obici, aca, gũtirĩ maguta wĩ namo maingĩ we. Wĩkĩrĩ mwana, we ni mwanaume, wĩ mũndũrũme. O hinya ũcio atĩ hinya ũcio atĩ wa gũtindĩka njogu rĩ, warutire hinya ũcio kũ? Na we ndũrĩ Samson? Ona Samson akĩrũndirwo. So 90% ya andũ ahunjia arĩa maronera andũ obici, reke hakorwo na a witness, hakorwo na mũira, nĩgetha rĩrĩ mũtumia ũyũ, tondũ nĩ kũrĩ icanjama cikoragwo thĩinĩ wa obici rĩ, tondũ mũtumia ũyũ no akorwo nĩ arakwenda na angĩtarũra ũguo, atarũre nyondo ũguo, acitarũre ũguo, ũkorwo acoke akaĩrĩrie auge ũkwendaga kũmũrĩpu, ndũngĩruta apostle ĩgũthiĩ thĩ ũgũtrendi na ũgũtrendi na maũndũ maritũ mũno na Ngai nĩegũkweherera. Tiga, run away from the devil. Rĩu ũguo ũhoro wa kuona ladies kũu obici, gũkorwo itha na mũtumia waku na gũkorwo na junior pastor, akorwo ha akorwo e mũira atĩ such that maũndũ marĩa mwĩka kũu obici rĩ, nona hena mũi Hena mũingĩ. Hena mũira, ti mũingĩ, hena mũira. Rĩu rĩ, nona ũyũ onake nĩ roho wa ũmaraya. Gũkũ agĩgakinya nyondo-inĩ kĩarahoera nyondo gũkũ na ndakĩna cancer. Ndona nake ena roho wa thenge. Pastor, apostle ũyũ gũkũ na rĩu rĩ, njũrie rĩ, kũhoerwo no nginya ũhutio kana mũgũkiuga hutie rĩa kerĩ, Jehova Ngai wakwa? Ingo umire gwaku ũkĩhutio nĩ apostle, kotanaigania hau ũgĩthambagire ndwĩhutirie. Na Tiga. ũcoke ũhutio kĩrĩa uga ũhutio kĩ? Nyondo. Ume gwaku ũkĩhutia atĩ ũhoerwo. Ũkĩokamagwo nĩ apostle agũkamage hau atĩ nĩ gũkwera arakũhoera. Rũnjĩro marahũthĩra marekua Tiga, wara. tiga gwĩtua ng'ombe. Tiga, tiga, nĩ ũru mũno, it's bad. To nginya mũndũ ahutio. Pray, speak a word. Speak a word. No tiga we, if you are a man, please, ndagũthaitha, tiga gũtungata atumia ofici, private office. Niĩ gwakwa nĩ open. Kanitha-inĩ njigaga itĩ ũguo na mũndũ akĩingĩra nĩ arona ndihingaga mũrango, ndihingaga. Ĩĩ, nĩ no ũkorwo ĩngĩ hatirĩ mũndũ around. Make sure mĩrango ya kanitha nĩ mĩhingũre. Kanitha yakwa nĩ ndaihu mũno. Make sure ndirica ciothe hingũre, mũrango nĩ mũhingũre, nĩgetha ũngĩtua kũndehera ithagathago ciakwa waing'a, ngũthiĩ ta cui hau, ndũngĩgeria kũnyita handũ. Kana warutirwo kĩremba nĩguo gũthiĩ ũngĩthiĩ. Ona rĩu ndingĩthiĩ maita 7 mũrĩa ndathire, tondũ rĩrĩ ũgĩtũra nguaga, gũtũra nguaga atĩ Ngai akanyandĩkagĩra mehia ma bed of immorality, atĩ ngũtũra ũtharagia. Ndatharire rĩmwe na rĩa kũigana, ndĩmwĩraga o rĩngĩ, ndatharirie rita rĩu. Na ũrĩa mwathani akuonirie. Ũrĩa mwathani acokire akĩhunyũra. We nĩ njũĩ ruo rwa gwĩka atĩa, rwa kũgwa. So avoid kuonaga acirika private. Ningĩ tiga nginya nyũmba-inĩ ya ndũgĩthiĩ okorwo wĩ gĩtharia that level rĩ. Imagine nginya nyũmba-inĩ yake Get a room, get a room, get a room. Ta rĩu ya mũcirika ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ arathire kanitha mũna, ndikũgweta because of Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Hĩ, atĩ mathiĩ kũu kanitha ĩyo ngĩmũria ũgakinya ona thamiri ya mũndũ ũyũ ketarĩ muoyo atĩ maraingĩra ĩ. Atĩ aingĩra ũria atĩ ũyũ akamwe nĩ mũnabii nĩ arona anabii nĩ ithuĩ twĩna thĩna tiga tiga hunjia ĩ tondũ arakũ Ngai nĩ anjĩra, Ngai nĩ anjĩra, Ngai anjĩra cira waku. Ndĩrigĩra maraiga ribabuna. Gũtirĩ kũrimbambura nĩ waganu. Ati Ngai iga nĩ maguta, nĩ maguta. Nĩ maguta, arerwo nĩ maguta. Ĩ maguta, maguta wekire ũrabatara nĩ maguta nĩgetha ma break all the curses. Nĩ maguta nĩ metigĩrĩte kũmetigĩra. Maguta nĩ mega no rĩu nĩ marahũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ ĩtarĩ. Ũũ nake tondũ ena mathĩna rĩ. Akĩmwĩra ndungata ya Ngai tondũ ona wainia kĩongo rĩ, nĩ atĩa Ngai oiga? Jehova auga atĩa? Jehova oiga atĩa? Na ningĩ ndĩna mathĩna, mathĩna. Niĩ ũrĩa mwathani angiuga noguo ingĩathĩka. Na nĩ arathioma, nĩ arathioma, nĩ arathioma. Ũũ. Yo mũtungati ũyũ. Araiga atĩa? Kiu haya. Rĩu nake ahinyĩrĩrĩkire maigua nĩ Ngai ũraria. Akunderire. Arabea nĩ kĩnari, nĩ kĩnani rĩ. Nĩ kĩnani rĩ kĩraria ti Ngai ũraria. Hii. Hu. Kirikakaku. Dani dani. Ũkũigua kĩndũ gĩa kũingĩra thĩinĩ waku. Ũkũmenya. Ũgwĩkora. Ũgwĩkora ceke ta uthi. Hi hu haya. Ũkũhurutĩrwo. Akĩrwo nĩ maguta, nĩ maguta. Nderire mũtumia akunderie Nĩ maguta, nĩ maguta. nĩ igũrũ rĩraire nĩ maguta, nĩ maguta, nĩ maguta. Maguta, nĩ maguta. Nĩ maguta na ndarahingũria maitho nĩ arikĩrĩte. Ũyũ nake nĩ ambia kũrĩraga ũguo nĩ maũndũ matarĩ na njĩra. Ndĩra nĩ tondũ wa Jehova. But kanitha ona gwakwa woka nĩ ũkona maguta makoragwo hau olive oil. Kanitha ta ndiũĩ kana nĩ nini mũno iria ciĩ Pentecostal tarĩ maguta. Maguta makoragwo na cuba. Akĩoya maguta. Mũndũrũme gũkũnyita ũguo Rĩu rĩ ekwĩrwo atĩa rĩu? Erwo athirimwo maguta kuma mũtwe nginya kũndũ guothe, athirimwo, athirimwo, athirimwo. Na tondũ anjĩra ũyũ mũtumia aranjĩra atĩ arĩ na kaburauthi rĩ, ona ndamenyera ndungata hingũra burauthi ya tũbungo tũtũ. Aigure guoko kũranyoroka ũguo ũkanyoroka ũguo ũgathiĩ ũguo. Nake andũ ainũke rĩ, akirire ta gacaũ karonga. Nĩ ũrĩa Jehova aroiga. Jehova akiugire athirimwo maguta. Egwĩka atĩa? Ĩti Nĩ maguta. ahorere. Ahorere maguta maingĩre thĩ. Nake ndararia. Kirĩte no gũcihara cihara. Arahutia maraikũrũka ũguo akahutia. Tũguta nĩguo tũraruta wĩra, tũguta reke anjoroke. Ũyũ aramũhaka nĩ akirĩte, ũyũ aramũhaka nĩ akirĩte. Aramũhaka akirĩte atĩa Karanja? Araiga atĩa? Hallelujah. Ndathũkĩirwo nĩ mwĩrĩ wa ngana. Kaĩ ũkoragwo harĩ we ti ũrĩa kũhiũhire itũra rĩkagũtaka ndire. Sodomu na Gomora ketahĩire. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Huri kiu kutae kutae. Sabuni, sabuni, sabuni iko hapa. Ikacenda tũinũke. Ũmokire na ũcũ ũyũ rĩu. Ngai ndungata. Atĩrĩ nĩ ahutangirio. Tokwe kwakwo nginya na kũrĩa kĩanda ba Ngai. Ahutia mũkonyo ndũĩ atumia nĩ sensitive haha. Atumia makuma mũkonyo-inĩ nĩ sensitive. Akĩmwĩra ui mũtumici. Ui ndungata tiga gũikũrũka hau ĩ. Ui tiga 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 tiga. Ũũ akamwĩra ii ai. Jehova araiga thĩna wĩ hau. Kũrĩ kuma mathĩna maikũrũkagĩra na gũkũ kĩanda gũkũ rũgongo nĩ gwatherio. Tũrathiĩ o tũtũgũtĩte tũtũgũtĩte tũtũgũtĩte. Ũrathiĩ tũgũtĩte. Mũgũnda wambagia ũkona ĩrĩa ũgoka. Ũgoka ũrũngĩrĩirio na mĩhaka na gũkũ. Akĩmwĩra ũi ti wega ndungata ya Ngai. Akĩmwĩra nĩkĩ ũrageria kuga. Ĩndĩ kũria Ngai igire ngũkũhaka kuma o haha. Tũikũrũke nginya nĩgetha rĩu maũndũ macio meke atĩa. Narĩ mũrutu kĩgongona nĩ aneanĩte 7,000. Rĩu 7,000 citikĩrĩ haha he mũndũ wa Ngai. Rĩu ti gũgĩthondekwo rĩu maũndũ mathiĩ nĩgetha rĩu Rĩu me haha mũkonyo-inĩ. Me haha nĩ araigua thithi akamwĩra, "Ũi ndungata, tiga, ũi ndagũthaitha, tiga, tiga tu, please, man of God." Nake ũyũ no kũhiya. Huria saini baba, saini clear. Rĩu akamwĩra, "Ũi mũtumishi wa Mungu." Ndangĩingithire na kũu mũno, no nĩ haha igũrũ maũndũ ũguo nĩ agĩthiangire o hau rĩu akĩmwĩra. Kũu we ndahakirwo hau. Nĩ arehera akamwĩra, "Ũi waca," akamwĩra atĩ kĩrĩa kĩgiria mũrathimwo tondũ mũtiguaga ũrĩa Ngai mũregaga gwathe kĩrĩa gĩatũmire nĩ aramũkutĩra nginya tũmandĩko. Arakuta nginya mandĩko. Ngai endete ngoro ngĩkorwo henjeku na ngoro njathĩki ũguo wĩtĩrĩre ngwĩre ũrĩa Ngai maũndũ. Nĩ ũherete. Guoko gũkũ tondũ nĩ gũtheru, reke gwĩke atĩa? Kũruta wĩra wa Ngai. Amwe in the name of God. Rĩu rĩ nĩ aiguire ahinyĩrĩrĩka mũno tondũ nĩ etĩkĩtie ndungata ĩyo mũno. Rĩu rĩ nĩ egũikũrũka. Nĩ amu ũguo ndagire reri nĩ wamenya ndĩngĩ ta rĩu reri nĩ yahetũkĩirio kũu, no nĩ wamenya rĩu no maũndũ matarĩ mega macio. Nĩ egũtindĩkwo maguta. Nĩ ndakomirwo nake, nĩ amwĩrire, "Rĩu rĩ, niĩ ndĩ mũndũ ndĩ mwĩtigĩri Ngai, ndikwenda maũndũ ma mũthemba ũcio." Ĩĩ, tondũ rĩu ndĩkĩrĩ na mũthuri. We ndakinyire haha gũtindĩkĩrwo. Ĩĩ, nĩ andũ arĩa anjĩrire ndungata iria ciĩkuo kwanja anjĩrire kwaca mũndũ wĩna ndungata me tũteru tũtũ ũguo tũtũ nĩ Nĩ niĩ ndĩ arĩ na natuo. tũtũ. Ĩ, twaku nĩ tũtũ. Tũrĩa twa kahari. Twa kahari. One one ĩ tũrĩa. Kahari, aca, Ngai arauga Ngai arauga tũtigacoke kahari, kahari rĩu Ngai nĩ ekũmũrathima. Tondũ no athiĩte akĩendaga ũhoro wa Ngai. Rĩu ndarĩ na mbara ĩyo nene. Rĩu ndagĩkomire na ndakomire na mũtumia ũyũ. So aranjĩraga maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Nao andũ aya Karanja rĩ, There is a lot of immorality in church. Na no njarĩrie atumia. No njarĩrie atumia. Magatiga kũgatha mũno, nĩ maragatha. Ĩĩ, nĩ maragatha. Ĩ? Ũkona mũkururo wa kĩrĩa. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa Longonot na gĩkĩ rĩ, rĩu ũgakĩona rĩu nĩ maũndũ. Hena mũkururo wĩ hau wa panti. Reke ndĩmĩgwete nĩwe ndũngĩkĩmĩgweta nĩwe niĩ ndikĩrĩ. Ndauma hano ĩthiaga kũhoya mũhera. Nĩkĩ? Nĩ ũrĩa ũnjaganĩtie. Aca nĩ akĩrĩ we nĩ wonaga ũguo? Nĩ nyonaga ndũrĩ. We ũrenda kũnjingĩria gĩterenge. Nĩ magatiga gwĩkĩra nguo icio ti njega tondũ Ngai nĩ ararakara. Rĩu nguo icio irakũnyita ũguo rĩ, icorete ũguo ũrenda there are men there. Eh? Ugage ametenda mema bwana. Bwana wa bwana inuliwe. Na rĩu wakĩinuria na gũkũ ũkĩonanagia maũndũ macio. Ngai nĩkĩo kwĩna thĩna, kwĩna ungumu thĩinĩ wa kĩgongona. Because andũ arĩa mekuo, there is a lot, kwĩna ngoma ya lust. Kwĩna ngoma ya lust. Ona praise and worship nao rĩ, ta rĩu atumia aingĩ arĩa maroka kanitha rĩ, andũ kwĩna ico ona nĩ nyendete fitting. No rĩu it is too much. Gwakoraga rĩu mũtumia ecorete ũguo. Nyondo haha nĩ ahingũra, ahingũrĩte nginya haha. Na nĩ arenda kũhoya ngatho kanitha-inĩ, nĩ arenda kũhoya rwĩmbo. Na hĩndĩ imwana ikainaga ũguo ikĩrũgarũgaga ũguo. Ona makoragwo haha rĩu rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, wastahili imana, no maitho meha. Rĩu ga cleavage. Nĩgetagwo Ĩgetagwo cleavage. What does Hena the beauty of a woman haha ũguo. Gakoragwo gaikũrũkĩte ũguo. Hau nĩho Ũkona irũgamĩte ũguo. Aragũithia kanitha. Kũu guothe wamenyire rĩkaranja. Ũ kaĩ niĩ ngĩrĩ ndungata. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Mũrĩithia agĩkena ciothe cioimĩra. Tondũ angĩkorwo nĩwe ũgũcirĩithia. Angĩkorwo guothe rĩu cervix, ũramĩta cervical. Cleavage. Cleavage. So there is Nĩ cleavage. We niĩ ndirĩ mũthomu, no Ngai no akĩhũthagĩra. Rĩu rĩ, immorality in the church is very high. Na andũ nĩ maregete kũhoya Karanja. Andũ nĩ maregete kũhoya kabisa. Na rĩu korwo andũ no mahoye rĩ, arutwo merirwo atĩrĩ, "Ikaragai mũkĩhoya mũtikagwe magerio." Magerio-inĩ. Na gũtuĩka rĩu andũ aingĩ nĩ matienda kũhoya. The problem that is causing people to get in temptations is because they are not praying. Matiũĩ nginya kwa Ithe itũ ũrĩ igũrũ. Ĩtagwo Lord's Prayer. Matiũĩ. Rĩu ũgakora mathĩna marĩa mekuo rĩ, nĩ tondũ andũ nĩ maregete kũho. Na nĩ kũrĩ maciaro thĩinĩ wa mahoya Karanja. Ũguo mũrona Prophet Peter today, it's because I'm a prayerful man. Any strong man agũithagio nĩ mũtumia. You see, any strong man there can no agũithio nĩ mũtumia. You see, but the thing that can make you stand nĩ kũhoya, fasting and praying. Hĩndĩ ĩmwe ndathire mahoya ĩ, my first ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ fasting ya ĩrĩa the longest fasting ndanathiĩ nĩ thikũ 40. Thikũ cigana? 40. Ngĩthika toroni. Ndathika toroni rĩ, ngĩringa ngĩpasua tu by the grace of God 20 days dry na 20 ngĩnyua maĩ, that is chocolate and all that, eh? Without eating anything. Na maũndũ marĩa ndahoi, tondũ mũndũ nĩakĩandĩkaga maũndũ ndĩ wa andũ ahoera kĩndĩ ũguo bra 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 bra, maũndũ marĩa ndahoyagĩra rĩ, nĩ ndetĩkirie atĩ nĩ nguona Ngai, because ndũngĩgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ũcoke ume ũguo. No ta kiuge atĩrĩrĩ, Karanja, ndĩndarĩkia thikũ 40, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ngari. Imwe 40. Ĩ 40, Karanja, ma ndarĩ mũhĩnju. Andũ aingĩ a Nakuru nĩ manjũĩ ũrĩa ndaiganaga. Ndarĩ mũhĩnju mũno, ndekĩraga 28 waist, 28, eh. Ndirĩ na kabagi gakwa, Karanja, ĩndĩ uma kĩrĩma-inĩ, ndacuka harĩa Kenya Bathi, nĩ Kenya Bus, nĩho ngari cia Machakos ciacukagĩra na nĩho ciahimbagĩrwo. Gũcuka ũguo ngari rĩ, nyumĩte fast gũkũ, nginya mũndũ akoragwo nginya ngothi ĩtanĩte, nginya mũndũ akoragwo e wa yellow. Hĩnjĩte ũguo nginya gũkũ, nginya thĩa, nginya ngingo, nginya kĩ wana ũguo. Ndirĩ na kabagi gakwa ũguo na ndaiga ũguo tondũ mũtumia ũcio nĩekũmenya. Hĩndĩ ĩrĩa ndiũĩ ũhoro wa kang'oring'ori. Ndacuka. Kang'oring'ori gaka goka thutha. Gaka nĩ kũrora YouTube, ngarora ũrĩa tũtwaranaga, ngamenya na niĩ ngoma cindwe caitani ndũgũtũra hinyĩrĩirie andũ a Ngai ngũkũhota na kang'oring'ori gaka. Torio. Torio ngoma. Nĩ ndacuka. Hĩndĩ ĩyo nginya ndirenda mũndũ ahotaga gũthiĩ, magũrũ makorwo magĩte hinya. Mũtumia ũmwe twathiaga nake kanitha wa Neno rĩ, Neno ndĩkĩrĩ ĩrĩa ya Apostle Ng'ang'a. We nĩ wathiĩ kanitha wa Neno? Thiĩte mĩaka. Nĩ twacemania na mũtumia ũcio. Neno wĩ mũcirika? Niĩ Eh. Ndũnyitwo nĩ ngoma ũrĩa gwĩka deliverance ngĩkũhũra makobi. Toka toka, 1 2 3. Eh, eh, tondũ rĩ pasa rĩ, tũtikũ exaggerate maũndũ macio nawe. Nginya tũratuthiria. Rĩu rĩ, ndĩ mũcuku nga ndacuka ngari. Mũtumia ũcio rĩ, ndiĩ harĩa athiaga kana nĩ wĩra arĩ Gĩkomba or something, no wa kũu he niĩ no igua hinya ũrĩa ndĩ naguo spiritual ũkorwo wĩ very strong, no physical wĩ very weak, eh. Ah, kajuzi gaku ndũkĩninire ũkũinũka ũhũti na nduone gĩthima. Rĩu rĩ, nĩ ndacuka. Ndacuka rĩ, ah, mũtumia ũyũ rĩ, tondũ nĩ arĩ mũrata wakwa twĩ kũu rĩ, arĩ wa one of the pillars, eh. Arĩ wa kanitha kũ? Ĩ kũu kwa Neno ndagĩkwĩra. Ĩĩ, we wathomaga kũu ũguo wĩ mũcirika i? Ĩni. Ehe. Na nĩ apostle watũbundithirie kũhoya na kwĩhinga. Ĩĩ. Ĩ ngĩmwĩra, ĩ Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Ja, ĩ nĩ kwega. Ngĩrigwo karĩ kĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ andamũgeithio na nĩ arĩa mũrutanagĩra wĩra mwega. Ĩ nĩ kwega. Mũrori wakwa, tũrĩa ngoretwo ngĩgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Promito Sacco arĩa makoretwo magĩgwakĩra nyũmba, ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndagũtwara thĩinĩ wa itũra rĩa Kahawa West kũrĩa marakorwo magĩaka. Ĩno nĩ nyũmba Promito marutĩte kuma thĩ nginya ĩkarũgama. Ĩno nĩ nyũmba ya ngoroba igĩrĩ ĩrĩa marakorwo magĩakĩra mwene nĩgetha ime gwa gũkombora aingĩre gwake. Ndiamenya kana hihi wĩ hau ũguo na wĩna kĩeya na no wende gũkorwo ũgĩakĩrwo. Woka gwa Promito, wĩra ũcio tũraũhũthia na njĩra nene mũno, na njĩra ya gũgwakĩra we ũtũrĩhage oro kahora oro kahora. Gũkũ ndũgamĩte toguo ũrakorwo ũkĩona, ĩno nĩ nyũmba ĩrathiĩ na mbere na nĩ kũrĩkĩrĩra rĩkĩrĩra. Mwene arokire gwa Promito, oka gwa Promito aramera ena kĩeya, aramera nyũmba ĩrĩa endaga, amera nyũmba ĩrĩa endaga, maramwakĩra nyũmba. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, ũyũ kuma nyũmba-inĩ ya gũkombora aingĩre gwake. Na nĩkĩo tũrakwĩra, hihi we wĩna kĩeya, hingo ciothe ngwĩraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ũrarus. Gĩkĩ nĩ kĩea kĩa mwene, nyũmba yakĩtwo kĩinĩ kĩa mwene, koguo gĩtirĩ kĩndũ ararus. Ĩtĩkĩra kwaria na Promito kũhetũkĩra 0729 506 506, magwakĩre mũciĩ, ũthiĩ gwaku ũtigage gũkombora. Akĩnjũria atĩrĩ, gwathire ũũ rĩ? Ngĩmwĩra Ndĩranyita. Ndirakwerewa. Nĩ kũmaka ndamaka nĩwe. Nĩkĩ? Ngĩmũria nĩkĩ atũma ũmake. Akĩnyita haha na nĩ handũ haihũrĩte andũ, akĩngucia ũguo, akĩnjiga hau matuka-inĩ. Akiuga, "Ĩ soda ũkũnyua, ũkũnyua soda ĩrĩkũ na gakeki?" Ngĩmwĩra no nyure ya Fanta, no ndikũrĩa kĩ tondũ ona mara matirĩ marahingũka. Akĩnjĩra no nĩ ũranjĩrire. Rĩu haha aragũraga soda, ndaragũra soda atĩ nĩgetha mũhunjie. Nĩ hũngo. Nĩ kũrĩ atumia me hũngo. Kĩgucia hena gabomu ke haha. Karĩra haha. Bita, etagwo Bita, ndiarĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhunjia. Gwathire ũrĩ. Atĩa gũgũthiĩ atĩa ara Gwathire ũrĩ. Ui Ngai arokũiguĩrĩra tha mũno. No rĩu rĩ, ah, maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie. No we ndũramwĩra nĩkĩ? Nĩwe ũrakũhe ũhoro. Ĩĩ, ndirĩ ndĩ ona niĩ ndirĩ ndacikara ndirĩ ndĩracikara raini biũ. Rĩu nĩ akĩnjĩra atĩ rĩu rĩ, no andũ nĩ maranyua ndawa na mageka atĩa? Makahona. Ngoma ĩno ya mũtumia ĩreciria nĩ kũrwara arwarĩte mũkingo. Really? Eh. Ngĩmũria ndirĩ ndĩrakwĩra ndirĩ ndĩrakwerewa nginya hau tũkinyĩte. Eh. Njĩra ĩ ndatigire wĩ mũndũ ũrũgamĩte. Eh. Ndona maciaro ma kwagana. Na nĩ ma rĩu ndwarĩa mũndũ Eh. aumĩte fasting akoya mũhĩnju nginya ngothi mahĩndĩ makoragwo na gũkũ nĩ Eh. ĩronekana ũguo na nĩ Eh. thikũ 40. Eh. Niĩ ndambirie kũrĩra karanja. Ehe. I started crying tondũ ona ndoneciragia nĩ mũndũ ũngĩerewa maũndũ ma Ngai. Rĩu akĩnjĩra atĩ nginya rĩu anjĩragĩra kũrĩa atĩ kũrĩa ngũgĩthiĩ njoe ndawa. Da cia ARV. ARV. Ndĩreciria nĩ mũki Nĩ mũkingo. Nĩ mũkingo ndĩ naguo na nĩ kũhĩnja nĩ ũndũ wa kwĩhinga. Ngĩmwĩra nĩ nyumĩte ũguo tũraria naye na rĩu ngĩnyita raini ũrĩa arenda arenda kũmaanisha. Ngĩmwĩra niĩ nyumĩte kĩrĩma-inĩ na nyumĩte kwĩhinga thikũ 40 but I've seek the face of God. Ũguo ũrĩa weciria rĩ, Ngai akũrekere meciria maku. Akĩnjĩra oh sorry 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 sorry. Eh, sorry ndungata. Sorry, sorry. Ĩ ndiarĩ ndungata nawe tondũ ũkĩnjĩta ndungata. Ndaiga sorry. Ũngirĩrĩrie ũngirĩrĩrie ũngirĩrĩrie. Nĩ amu kanua ke matarĩ gatiaga wa kuga. Ũngirĩrĩrie mũno tondũ maũndũ macio nĩ ndeciria kũraihu. Eh. Ndamũtigire hau ndiamũrie ndathiĩ. Gacoda nĩ ũkũnyua? Ndagucĩtie rita rĩmwe ũguo na tondũ ndĩgagĩa straw. Ũgatiga? Ũyũ aranjũraga na njumĩte gwetha ũthiũ wa Ngai. Thiĩ na soda yaku ya ciringi 30. Eh. Sitakunyua. Ehe. Ngira kai kai kayana rĩu nĩguo ndacokire kwĩ ndathiĩ nyũmba ngĩerora ngĩona ndĩ mũhĩnju mũno. So and Prophet Peter mũrona ũmũthĩ it is a product of prayers. Nĩ maciaro ma mahoya. Bata wa kũhoya. I urge people magĩe na ũhoro wa kũmenya kwĩhoera tondũ mathĩna marĩa maingĩ mekuo rĩ nĩ tondũ andũ matirahoya na ta rĩu rĩ iria kũrĩa nĩngorwo na mahoya kũrĩa niĩ acirika akwa ndĩmatwaraga kũrĩa Ngong'u arĩa mwĩ Ngong'u kũrĩa ũtukũ Wednesday na nĩ ngwambĩrĩria ihoya rĩu na January tũrathiĩ thikũ 40 kanitha ndĩramerie Sunday na mehaha nĩ tondũ nĩ makwĩroragĩra ndĩramerie mũndũ ũtekũhinga thikũ 40 thiĩ kwanjia Shiruni ndũgathome gwakwa gwakwa ndũgũthoma okorwo ndũkũhinga ũthiĩ biũ. Wĩhoere no nginya ũhoe. Ndĩramerire Sunday na ndĩrarĩ mũkari mũno niĩ nĩ ngorwo ndĩ mũkari mũndũ geciria no gũtheka thekaga ndĩramerire mũciriko ũgayanie thikũ 3 3 3 kana 7 days ũrĩe thikũ ithatũ ũrĩe no okorwo ndũkũhinga ũthiĩ biũ tondũ ũkũnditũhĩria mũtũrĩre. We wĩra waku ti kũhoyagĩra andũ marĩage na makanyua. Ndwĩreke ngwĩre acirika meraga mũndũ atĩrĩ karanja Ĩĩ, no kĩmwĩrĩ kĩmwĩrĩ nĩkĩo tũtarĩ hamwe no rĩu kĩroho twĩ hamwe. Eh, kĩroho kĩu tũgũthiĩ nawe ndigũthiĩ siwezi siwezi subutu. Eh, eh, mũtungatĩri ndikũhota ĩ no ngoro cia hamwe no mwĩrĩ rĩ ona ona rwĩtagwo mũtwĩra ndungata ya Ngai Ĩĩ. nĩ kwĩhoya ngwĩhoyaga ĩ ciana itiraigua wega rĩu ũthiĩ ũrũgame kanja-inĩ ũrũgame kanja-inĩ ĩĩ ũrũgame kanja-inĩ tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ngwendaga gũthiĩ no rĩu ndingĩhota gũthiĩ ĩĩ rũgama kanja-inĩ ti kwega ti kwega ti kwega ti kwega tũkwambata kĩrĩma nawe Ĩĩ. twambate kĩrĩma nawe Ĩĩ. tondũ no nginya andũ mahoe. People must pray. We hau kuga tũtirĩ hamwe anga kĩmwĩra gakĩroho rĩ we nĩ tũthiĩ nawe kĩroho kĩu ũranjĩra tũkarũgame anga kanja-inĩ anga atĩ kĩmwĩrĩ tũtirĩ hamwe no kĩroho twĩ hamwe na nĩ mekaga ũũ twĩ hamwe mũno ũguo kĩroho. Rĩrĩa mũndũ athiĩ gũtuthũra ngũkũ. Niĩ Karanja me am a pastor and everything kĩndũ gĩothe njugaga haha niĩ ndikoragwo ngĩ fake. I don't fake things out. Eh? Hĩndĩ ĩmwe ndaria cika tũhinge thikũ cigana? Ithatũ. Ithatũ. He! Acirika akwa nĩ anjanja. Nĩo ngĩma nĩ wa mathungura ngoragwo namo kanitha-inĩ. Rabbits. Nĩo ngĩ. Rĩu namenya nĩ mũkahoya. Niĩ ndi acirika kĩrĩa mekaga rĩ. Maingĩra tũingĩra mahoya rĩ, pa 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 pa, akaringa ihũa ndagĩka igĩrĩ akanjia gũtanuka big G yomĩire. Na rĩu ũkakwĩra atĩrĩrĩ, njigĩrĩra guoko, ndirahota kuoya. Kwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hoya. Kana ũkona nĩ ingĩra thimũ-inĩ ona ngĩrwe mahoya nĩ selfie arauga kwari guyu. Hĩndĩ ĩyo kwĩna ministration. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ etware mbere ya Ngai. Rĩu ngĩmatwara ihoya fasting na angĩ matirĩ mehinga. Angĩ ndona makĩringĩka thikũ 3 ngoria ona thikũ 3 mũgwatĩki nĩ agũire. Mũndũ akaringĩka. Ĩ ndauga kua wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kua wĩ mbere ya Ngai. Makaringĩrio ka glucose. Nĩ mapendũ indo marĩaga, reke ngwĩre Karanja, rĩu tũtikomete ũguo. Ladies makomaga mwena ũrĩa twĩ kanitha-inĩ, mattress ĩgakorwo mwena ũrĩa na men magakoma mwena ũyũ nĩgetha ndikare ngĩmaroraga tondũ matingĩhinga mũno. Rĩu rĩ, tũkomete ũguo rĩ, ũmwe nĩ okire ena kĩmũgate ma kĩmũgate, athire ndũĩ nduka iria ta harĩa ũguo, athire agũra kĩmũgate na ahithania na makuo ũguo. Rĩu tũkomete ũguo tondũ kũrĩ mũndũ arahoya tondũ nĩagire hinya rĩ, arauga, "Oh, thank you Jesus, thank you my father." No, araingĩria gĩoko akarũma kĩmũgate. Rĩu mũgate nĩ ũnungaga. Na gũkũ nĩ andũ ahũtu atheri. Na gũkũ othe nĩ ahũtu, agũkomeire ũguo na ndaha. Rĩu arauga, "Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo." Ngĩigua mũrukĩ wa mũgate, ngiuga ndenda njĩra ũcio wĩna mũgate. Akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, githĩ tuo twĩra atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩna ũrĩo na ũnyuo? Kabura rĩrĩa tũhingĩte na nĩ kũrĩa ũrarĩa. Hĩ, wewe kwenda kũhũrwo na ingatwo ũingatwo nja ya itũra." Akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, ndingĩhotire tondũ ndĩrega tũtara ndĩrameria." Ngĩmũria ndawa ĩrĩkũ, ndeciragia no korwo nĩ kamũrimũ kara enako akamwĩra. Akĩnjĩra he katendo nĩ nduragwo nĩ mahĩndĩ. Ngĩmwĩra mahĩndĩ matingĩgiria wĩke atĩa. Rĩu challenges nĩ ikoragwo na cirika the problem. Matirenda kũhoya. Matirenda kũhoya. Angĩ nĩ makuire thwiti. Eh? Ena thwiti karatathi kagima agũrire katha, rĩu araikarwo akĩmumunyaga. Nona rĩu mũrera na mwĩhinge ndĩra na nĩ arekĩra kĩndũ kanua. Angĩ nĩ mĩthugwiti. Ũgakora rĩu mĩthugwiti, akuire mĩthugwiti katoni ng'ima, enyũrangire, maraikara agathiĩ na hau akenyũra. Rĩu rĩ, ũkarigwo atĩ mũndũ mawa make nĩ megũthiĩ. Rĩu ũgakora mathĩna marĩa mekuo, it is because andũ nĩ maregete kũhoya. Na niĩ no ndeithie andũ na kaũndũ ndĩ nako, Karanja. Nona mũndũ angĩhota kwĩhoera mahoya, ũhote kwĩhoera ũguo, ndũngĩtuĩka brainwashed, ndũngĩhĩngĩcwo. Nĩ ũkwenda discerning spirit. Ta rĩu nĩ ngwaria roho na ndĩramenya nĩ ngwanũrwo mũno na ndĩ, I'm ready for that battle. Kanitha cia nabii marahenio na thiomi, werwo hiva. Rĩu ũguo hiva nĩ kuga atĩ ũguo? Nĩ kuga Jesu nĩ aroka na ihenya. Nĩ ũrora ndaria na mũtumia ũmwe Amerika, tiga gũticwo na thiomi. Aca, tiga gũticwo na thiomi. Arathiĩ mũtungati agathũgũta kĩũndũ hau. Akĩribaga ũguo. Rĩu ona mũndũ ũrĩa riba ũguo nena makanjũ rĩ, nĩ ũkwĩrica hau. Ngai wa mbũri, mbũri icio ra igũkiuma kũ cia gwĩthũka? Rĩu ũgakora rĩu anabii na njaragia ũhoro wa mapastor, ndĩ pastor. Rĩu mũthenya kwaria about prophets, mũnabii rĩ, ndakĩaragia kanua ka Ngai, aragia kanua ka Ngai. Na anabii aingĩ arĩa mekuo rĩ, nĩ ekũhicũka. Ona no ehũrithie rũthingo nĩgetha one nĩ Ngai waria. Macokaga gũthiĩ kũgũra karuma nĩgetha Karuma. Karuma. Na ka deep hit. Icio itiaga nyũmba ya mũnabii. Gũkũ atinda akĩgitũka rĩ, gathani kairu nĩ keheria harĩa gaikaraga. Keha na maĩ mahiũ nĩ ekũrara agĩcocorwo. Na nĩ mũthũkũmu. Mbeca ici rĩ, ndaheirwo gĩcunjĩ. Rĩu kĩragwo Karanja ĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna ũcio. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Gũtirĩ marriage successful atĩ igana kwa igana atĩ matirũaga, matiara, matirumanaga, mahendi andũ nĩ kũhitha mahitha. Ona ũcio mũrona makinyĩra social media nĩ kwararia maraendandia. Mũndũ mũtumia ũcio wĩkĩte nĩ sister yaku nĩ wene na nĩ wa mbari ũtoĩ kana nĩ wa mbarĩ ya marigũ kana nĩ wa mbarĩ ya terere. Abo hau withdraw we. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ti mbarĩ ya marigũ. Ĩĩ, mũndũ anjĩria tugaga mbarĩ ya marigũ. Gũkua nakũ? We marigũ rĩu ũtĩ ũhoro wamo. Atĩ karanja ĩ. Eh. Hey, river kota ikukuruka. Ngai anjĩra nĩ mũrahĩtanĩte na mũtumia waku. Eni eni ate eh mbia cigana ngiri eh wanjĩra ndĩmwĩtie 7,000 nake kĩngĩ Jehova ĩ amen ĩ nĩguo ĩ nĩ ngũmwĩra thaa ici ĩ ndakomie ngoro ĩ amen nĩguo Ngai ĩ athiĩ bengi ĩ ĩ nĩ ngũmwĩra oro rĩu thaa ici amen okay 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 ĩ ĩ atĩ ngoro yake nĩ nditũ ĩ ĩ ĩ O, o, nĩ ũkũmworohia ngoro Ona yaku kaya yarĩ nditũ. Shindwe saitani nĩkĩ mũhenagio ngai aria na ngai na ekĩra ngai kamatũ make Eh, eh, atara Icio mũgwanja nĩ ũkũneana. karanja Eh. ũgũthi magũrũ okorwo kwanyu nĩ metumi ũrĩa thimũ andũ a nduthi makũinũkie nĩ ũgũthiĩ kũmarĩra wakinya gwaku Eh. ndungata akĩaria mekaga guoko ũũ kana ũũ tiga kwĩinainia ngai to nginya atĩ arie wĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio mũreka ma gũtica andũ ndũtige kwĩinainia ũguo atĩ o kaũndũ gothe nĩ kĩgongona kaũndũ gothe waturwo nĩ kũgũrũ igĩrĩra Kĩgongona. igĩrĩra igongona igĩrĩra igongona na ikĩo mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩte tondũ rĩu Andũ mendirie ngũkũ, makendia ng'ombe, makendia mbũri, mburoti na mĩgũnda na matira Ĩ, mathĩna gũburiza. matirathira. Ĩ. Asirika tari gwakwa ndamire mundu wothe ukona mwaka wa 2022 akona mafuriza macio tafukuza ya kanitha no ni matingĩhota nginya kuona afurizeire ndungata afurizeire mũnabii na nĩkĩo anabii maratendera ĩrĩ akĩrĩte indo akĩrĩte afurizeirwo ndakona furiza furiza ĩkoragwo na ng'ondu wanyita tondũ andũ anabii ingĩ matirĩ na ruo rwa ng'ondu ta rĩu niĩ he maũndũ itangĩka tondũ ama pastor ndĩ mĩoyo ũka ĩkandĩrĩra na niĩ ndĩ giver karanjo nĩ ũrona haha ndirĩ huduma itekaga kanitha gwakwa na ndiheane mbeca ona ta rĩu ya last time na nĩ heanaga sadaka mũno nginya yahothwo yothe ngamera we nĩ gĩa kũrĩa ũtarĩ kwĩ kũngĩ gũtarĩ kwa mahoya karanja rĩu mũndũ akwĩra ena ciana ena tũcaũ tũtatũ haha hau no kũhoya nĩ ũmũrutĩre mbeca icio ithe ti ngai wa ciana ndĩcikanagĩra rĩngĩ maita matatũ kana mana depending na arĩa mena mathĩna chukua Hena I'm not ndiaĩ gũ credit ĩ. Hena mũndũ ũranyandĩkire message aranjĩra atĩ nĩ arokĩte kanitha gwaku. Noka kanitha gwaku atĩ ndarĩ na fare na nĩ ũramũheire. Ĩ nĩ anyandĩkĩire. Fair. Ĩ. Rĩu aranjĩra ũhoro ũcio nĩ anyandĩkĩire na aranjĩra atĩ nĩ ũramũheire fare. Ndimũĩ. Niĩ ndĩmaheaga fare karanja. I can't lie. Rĩu warora mũndũ ndũrĩ ndĩna roho. Niĩ nĩ nyonaga maũndũ ndũgecirie ndioraga maũndũ rĩu njagĩthĩka ũgĩthĩka. Ndarora ndona ndũrĩ na tigiti rĩ. Ngũhoere ũgĩe mathagu ũmbũke nginya kwanyu. Mekuma kũmathagu. Liver Cuta. Container station yako master clear. Ndienda Jehova igothi magũrũ. Jehova werwo wehera gũkũ na ihenya mũno. Niĩ handũ ndathire ya mũnabii ũmwe ĩ. Ngĩrĩkĩrĩria ĩ. Na reke ngwĩ niĩ Rĩu kahari ũngĩ angĩtua kwĩrwo atĩa nĩgetha ahikanie? Hi hai ya kũrũra kũrũra nĩkĩ why? Ahike ingĩ ahike ingĩ ahike ingĩ. Kerwo hia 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 hu ũmwe. Wanjirũ. Ha amani. Mũgũre. Ndũĩ nĩ ndungata enda airĩtu ake. Atĩ ũndũ ngwenda ciana ithatũ amuoe. Ũyũ ũyũ winithagia. Ĩ ndĩna ciana ithatũ. Ũyũ watirwo nĩ mũthuri wake. Oe kahari. Kahari amuoe. Thaa ici kana Sunday. Ũkũinũka na mũtumia kahari. Ekũringwo ciana icio. Icio na he kamwe karonga. Ai tata tanga baba. Nĩ baba gwĩta mũtata. Eh, mwana rĩu karia etagwo tata nĩ mwana. Heirwo na nyinũke. Tata kaharia. Etagwo tata na mama rĩ. Aiga atĩ andũ manete. Andũ karia etwo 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 na na ndirĩ baba ndio ndawĩta. Mwana amwĩtage tata. Thirikari ĩrokia. Ah. Hey, He, ndĩraigua kũgwa nguoyo nũ. Aringwo ciana icio. Itio. Ndũngĩũronga. Kamwe karonga. Kamwĩtage tata. Tondũ roho nĩ aririe. Ũigĩrĩre kũrĩa ũtarĩ waigĩrĩra. Eh, ũrĩrara ũgĩthugumĩrwo na ndũrĩ ona ti ciaku. Ũrĩũkĩra na kĩ- na- na gĩcigo kĩa yerũ haha nĩ mathugumo. Nĩ mathugumo mathugumo ma yerũ ta Rĩu mathumbura. arake twaringĩtwo ciara inya. Rĩu ũngĩ- ũngĩcekeha angĩcekeha Kau ka- kau kau gakũmwĩta tata kari. nĩ ka- tondũ nĩ kanini gatuĩ tata na baba na mama rĩrĩa rĩroka ihũthũ Eh. tata Eh. tata wao rĩ ndarĩ wĩra Tata wao ũrĩkũ? Eh? Ndora tata na mama No rĩu mamba- mambaga tata ũngĩigua mwana ũtarambĩria tata ti wa gũkũ Gũkũ nĩ Waigua. kũnyitanĩria andũ aitũ. Wai rĩu mambagia tata agoka mama magathiĩ manyitanĩte ũguo Eh. rĩu nĩwaigua Andũ rĩu memenyerere anabii. tiga gũthiĩ tũnyũmba tũmũthia twa divination ũragũri ũcio ndwĩhoere Teach yourself to pray. Can I tell you something Ehe. daddy niĩ ndirĩ mũnabii Eh. we ũrona ta itangĩta andũ kanitha gwakwa ngamera nderwo mũke nyuothe ũkai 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 ingĩũka hana ndũngĩngiria si nitawambia wakuje no ndĩramera atĩ ndiragiria moke karanja ndo nĩ maroka still they are coming no ndĩrenda rĩrĩ mũndũ akorwo na foundation ya Mũndũ nĩ amenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na kwĩhoera. teach yourself how to pray niĩ ndĩigua ta ingĩ kana twambire gĩbindi gĩa kwĩra andũ kũbundithia andũ ũhoro wa mahoya nĩgetha mahote matige kũhĩngĩcwo rĩu ũyũ wakwĩra ũguo na nĩ mũnyui wa bangi rĩ arakwĩra harũ ĩ aĩ nĩ Ngai ũraria akũhĩngĩca tondũ ndũĩ we ndũĩ you don't know the word ndũĩ eh no ũraria na Ngai rĩ kĩandige kuga ũguo ndakuga ndakanio Rĩu rĩ ũrathomithia andũ atĩa? I'm teaching people how please menya kwĩhoera ma mũndũ amenya kwĩhoera karanja na hoe kĩheo kĩa discernment tondũ kĩheanagwo nĩ nĩ roho mũtheru Ũgĩe- ũkoragia ngai ũragia ngai atĩrĩ nduka prophet Peter rĩ nĩ wama na angĩkorwo nĩ werwo nĩ wama rĩ njigĩra njigĩra kĩgeranio niĩke mtihani igĩra ndungata ĩyo mũtihani tondũ we mũtumia ũranjĩrire atĩrĩ karanja Ĩ? ngai atĩ ngai araugire na maciarĩte ciana ici a very beautiful lady nĩ ame ridai ici Ciĩtagwo Ridai. ĩna roho nĩ mũmbe wega Eh. githĩ ndungata nĩ aramwĩrire ria mũtumia wene na ndungata ĩno na mũtumia ũyũ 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 ũcio aranjĩrire ndi anjĩrire na wahaha haku aranjĩrire ni Andũ akwa ma nĩ mwĩkaga ũguo ma. mekwaga gwĩkwo ũguo nĩkĩ na nĩ bũrũri ũrĩa matũra marĩa tũratũra aranjĩra atĩrĩrĩ man of god niĩ ngoretwo ngĩgũthikĩrĩria ndegwa ngai niĩ ndaugĩte anabii ndikenda kũigua mũnabii handũ ona ndakuonire ndakuonire mũthenya mbere mũgĩtheka ngiuga to ũyũ no ũrĩa nĩ arĩa no Ngũgĩ wa Karanja nĩ hĩngĩca ĩ ũyũ mũthaka ũyũ na na njangiri ũyũ nĩguo Nĩ augire. njangiri. Ĩĩ nĩguo anjĩ she's a very open lady na ngai akũrathime nĩ ũrandathimire na itĩ inya ndigũgũgweta rĩtwa rĩaku you know yourself rĩu koca ndora ũyũ werũhũre Ng'ang'ora ng'ori. ng'ori ng'ori no werũho ona thenya rĩ ũyũ arauga ng'ondu ĩgĩakana ciaumĩra ndekũrĩra gĩthaka onake ndirĩ ya ng'ondu Eh. I don't sleep with my members I don't and I will never Na nĩ moya cirika akwa ndĩ mũkari mũno ta I don't joke with my members. Niĩ ndihagaga atumia ona airĩtu aka ona youth airĩtu na anake ndĩmahahagi ũguo. I don't hug my girls. Acirika ndahaga atumia akũrũ acio akũrũ a matha ha aciari akwa a mĩaka 60 na ti ndĩmahange ũguo areciria nĩ nje ũguo ihenya njehereire ndikagwatwo nĩ mĩgwatĩki tondũ no ngwe. I can fall down. Kĩbaba gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Andũ mamenye kwĩhoera. Tuma kũ nĩ wa nde rĩu. Tuge andũ mehoere mamenye kwĩhoera. Andũ mamenye kwĩhoera. Rĩu rĩ this woman eh, arerirwo atĩa mũtu ĩ this woman eh, nĩ mũthaka mũno. Very beautiful lady. Ona nĩ arandũmĩire gabica gake ndamona. Wandũmĩra gake gabica. Ndĩrenda wone nĩgetha ũmenye ũrĩa ndungata ĩyo aiguire. Na we wona ũronire atĩa? Niĩ ndige kũnjũria ciũria cia mũthemba ũcio. She's beautiful, she's beautiful. She have a long hair. Eh. Gũkũ rĩ. Eh. Ta hĩndĩ gũkĩire. Mĩarama no Ngai nĩamũnengerete yothe. Ĩĩ. Ĩĩ we rĩ. Ngai ndũĩ Ngai nĩwe ũgucagĩra nĩwe wararamagia. Aranjĩra atĩ ndungata ĩyo amwĩrire atĩ mũthuri ũcio ti wake. Na mena ciana cigana? Igĩrĩ. And this man is so nĩ andũ arĩa responsible. Ciana irathomera cukuru ya goro mũno. Cukuru ya goro. Na no amadropaga na ngari in the morning na akamagĩra hwainĩ. Ũyũ nĩ housewife. Rĩu tondũ nĩ housewife rĩ, mũthenya gũtinda ndegũthiĩ kwa nabii. Athiĩ kwa ndungata rĩ, anjĩria ambire akĩohwo gacuka tondũ gũkũ rĩ gũtiroheka nginya rĩu ngue she's Hallelujah. Ndĩrona kaharia gĩka. Oh, hallelujah. Endete waganu mũno. Ngai arogũtũria mĩaka mĩingĩ kijana, nĩngwendete na nĩngũhoyagĩra. Andũ Ndwakĩhutia harĩa ho. Eh, ũreka kaharia ũguo. Nĩ njĩra ya mũtharaba. Onire arakena. Areka ũũ. Kĩndore. Eh. Ngai arogĩkũhingĩria ũguo wĩrirĩirie. Jeremia maandĩko moigaga atĩ Ngai nĩ aingĩria merira ma ngoro ya mũndũ. Wenda mũraihu nĩ egũkũhe. Eh. Wenda ũcio marĩ o kuo. Eh. Gũtiagĩte matigari thĩinĩ wa mũgũnda wa baba. Eh. Ĩĩ ũngĩrũgama na ũtheru na ũthingu nĩ ũkũneo. Kĩo kĩge kĩo ũngĩmũigua no mwene no mwathĩkĩre indo iria njega irĩkoragwo ci ciaku. Acirika. Aca. Kĩ? Indo iria njega. Example? Mĩgũnda, makari na maburoti. Ngũĩ mũno we. Rĩu rĩ. Mũtu akĩrwo roho ma nĩ agũbĩrĩrĩka o ta gwakwa tondũ nĩ gũgĩbĩrĩrĩka ndigũkwĩra gũtigũbĩrĩrĩkagwo. Akĩnyitwo akĩrwo kĩko gĩake Ngai nĩ arega kĩko kĩu. Hĩ. Na reke ngwĩre Karanja nĩ marĩ na conflict marĩ na ngucanio ta wiki ĩmwe nĩkĩo thiaga gũcika kĩrĩra kwĩ ndungata ya Ngai nĩ marahe Peter noguo akĩrĩ kosa mũthuri waku ena ahiki au Ahikia na Ngai nĩ gũtharara gũthara ndũkarware mũkingo ume na ihenya mũno ũũ tondũ nĩ agweterwo nginya rĩtwa nĩ magwetaga marĩtwa mwaũra nũ ũyũ aragweta nginya mwaũra rĩ githĩ ndegwĩtĩkia nĩ Ngai thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ na Mũrang'a rĩ Karanja nĩ cigana Mũrang'a Karanja cike nĩ nyingĩ Agĩkũyũ Mũrang'a rĩ ĩ Kamau nĩ igana nĩ ingĩ mũno ĩ karĩa wĩtagwo kawĩrĩtwo rĩmwe ta nyoka rĩu no akorwo nĩ arona no nĩ arakũhĩngĩ arakũhĩngĩca akĩmwĩra ĩhĩ rĩu rĩ Karanja witũ ũyũ mũtumia rĩ no igua mũthuri wake ũrĩa amekagĩra shopping very mũnabii ũcio arokanio nĩ Ngai arokanio na Ngai aranjĩrire Ngai aranjĩrire aranjĩrire njaragie ma nĩgetha ĩtũre na andũ arĩa othe mahĩngĩcĩtwo nĩ anabii ona he mũtumia ũra wĩ kũrĩa bũrũri wa UK aratunyirwo nĩ ndungata 500,000 ngiri magana mau Ngai mũtindũmĩre mũcirika waku mũtindũmĩre mbeca icio matũgakĩrĩa thĩinĩ ĩ makana makĩnjĩkĩrĩra gypsum kana mangũrĩre mũgĩkama ũmaragĩrie mbere ya Ngai handũ ha kũhe ndũrĩka ararage akĩnyua njohi no ndore arahũra nĩ kũhũna Sindwe saitani Saitani torio ngoma kũnyarira andũ a Ngai ĩrotoma eh ĩ rĩu rĩ akĩrwo nĩ gwĩka atĩa ũhoro nĩ wa kĩhiko nĩ gĩathira rĩu arigwo atĩ how where onokorwo tũrahĩtanĩtie it is not if, if I kuwa hivi akĩrwo na Ngai akũhe mathaa 24 korwo umĩte kũndũ kũrĩkũ she quitted akiuma kĩhiko-inĩ nĩ akuma ndungata akĩmwĩra agĩthama kanyũmba no korwo marĩ nake kũu rĩu korwo ambirie kuonio maũndũ ona nĩ kaĩ ngĩonagio we wĩtagwo Peter na nĩ wetagwo Isaka Ah, nĩ tũkwĩtania we, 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 ndũgathiĩ hau. Rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ Ĩ. Ũyũ nĩ amwĩra athame na rĩu atumia nĩ mecĩbagĩra tũbeca tũtatĩ ũguo nĩ tatĩ cia matano bra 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 bra. Auma nyũmba the man is ici nyũmba cia four bedrooms on compound mathiĩ ka bed sitter. Reason nĩ ndungata waria. Kĩmũra Ngai aranjĩra njũke therie kũu ndĩgũtherie ona kũu ũrathiĩ to kwega kũu waima nĩ kũũru ona gũkũ ũthiĩte to kwe njũke therie nyũmba yakwa ũhoro wa mũcirika waku forwa waku He! ũyũ nake tondũ amwĩtĩkĩtie mũtige gwĩtĩkagia ndungata mũno na ndũkanjĩtĩkie igana kwa igana bakisha ite ĩtĩkia ite ũtige twendi twendi nĩ cia mũthenya mũũru si mimi ni mtumishi Ĩri. ũranjĩtĩkia igana kwa igana nĩkĩ ndũnjĩtĩkia ite ũtige twendi itigaga gũkinya kwanyu tigiti wa kwanyu Ehe. Kai nĩ mano itijomba na kĩna kĩna bra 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 bra. Rĩu no no ararĩra tondũ no nerete mũthuri wake ũyũ akĩmũra na nĩ mũndũrũme akĩmũra let me give you my chest my chest arĩrĩre hau na atumia ũngĩmanekera nĩ marĩraga reke ngwĩre niĩ nĩkĩo ndaregire ndingĩtĩkĩra kũhagia atumia ndĩroenda kũringĩ kwĩra hau thĩ ndigũkũhagia ũkũhana ũũ ũrĩhonera rĩ niĩ ndĩ mũndũ I'm the weakest man niĩ hana Daudi ndingĩtĩkĩra gũkũnenga ndiendaga niĩ ndĩ mũhiũ gwĩ thathi ndingĩtĩkĩra karanja sitakubali Ndũkĩmare- ndĩmoke ũgĩciria ndĩmahande. ũrĩrĩra gũkũhũra rũhĩ ũtoge ndogo Maithori mau mathire. ndekũrĩra rĩngĩ tondũ rũhĩ rũrĩa ngũkũgũtha ũkuona ũkaigua ta Ngai araria sitakubali atĩ arekwo mũgongo ũũ akĩmũnyita ũguo nĩ rĩrĩa akwĩhoro wa mũcirika wa gwaku agĩũka akĩmũnyita ũguo rĩu akĩnyita indo akĩmwĩra rĩrĩra hau Ngai anjĩra ũrĩrĩre hau sign nĩ makomire nake Saini saini. nĩ clear nĩ ya sign raini ĩyo nĩ clear nĩ ya reporter NIQ Eh, haha nĩ ndamenya nĩ akũnjĩrora njĩra na ndũgathiĩ kuga ndeto icio gwa Karanja no nguga nĩgetha ndeithie andũ angĩ aingĩ No ndũrakĩmũgweta. nĩ ndamũgweta Ndũnamũgweta rĩtwa rĩake. ena ihu rĩa pastors we talk arigwo nĩ gũkaruta ĩ kana nĩ eke atĩa na ndungata yamwĩra waruta nderwo nĩ Ngai ũthamaki ũrĩa ũkuĩte thĩinĩ wa ndeo yaku ũthamaki ũcio ũngĩgeria ũwenyenye kana ũrute nĩ gĩkuũ ũkuĩte mũthamaki Rĩu koguo na nderwo nĩ Ngai ũkuĩte ndungata nene mũno na nĩaimire kwa mũthuri. Rĩu mũthuri Ũũ nĩ amũteithagia. ndarĩ na mbeca no nĩ arakĩmũtamũra sawa sawa anjĩra rĩu ngĩkombia na mũthuri wakwa rĩ no ũyũ ndungata nĩ araruta wĩra mwega tondũ rĩu ndĩ ndĩ hatĩka-inĩ na rĩu ndungata ũmenye na mũtumia She's in anjĩra arenda kwĩyũraga Line Q. ya ũraĩ mũndũ ũkwĩyũraga ũkĩiguithagio cama nĩ ndungata Ĩ nawe Eh. ũtithiaga ũguo Ũtithiaga ũguo. ũgĩgakinya kũu mũgĩgaki ũtungata ũcio mũgĩka maũndũ macio mothe ngai Ĩĩ. ndakwarĩirie anjĩra I was manipulated Okay. Ĩĩ, rĩu ndĩracirika atĩrĩrĩ tiga gũkorwo na tiga gũkorwo na contact ĩyo na mũhunjia waku keep a distance keep a distance tiga kũmenya ndungata yaku. Wathaka nĩ ũgũtamũrwo. Kaĩ ti wathaka nĩ ũgũtamũrwo ndungata ĩyo ĩna gĩtamũri gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo ena maguta ena anointing ena kĩrĩkanĩro ena ũhako na ena gĩtamũri ndũkariganĩrwo ũguo Na kũngĩũma ena maguta. Yeah? Kũngĩũma ena maguta. Kĩ? Ĩ kũngĩũma. Gũtingĩũma mahendi maku avoid that servant of God maũndũ ma gũgwetagĩra wamamenyeire gũtirĩ ũkĩ atĩ Oh. kuoma maguta Ĩni. nĩkĩ ũrahutia na atĩ kuoma Ti maguta maguta marĩa ma anointing. Eh, Ngai agũkanie mũno Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie andũ a ngabu. Nĩ andũ a ngabu nĩ ma gũkũ no gũtũma matũmaga mbeca gũkũ gwĩtio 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 gwĩtio. Na andũ a ngabu nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno they love me so much TikTok maihũrĩte ũguo inbox ciakwa maihũrĩte ũguo andũ a ngabu na matirĩ mũcara mũnene karanja na mawĩra marĩa marutaga ndĩna nginya acirika akwa me kũu I have like six members me kũu eh tũranyitana na nĩ mandũmagĩra tithe rĩu rĩ please oi online nĩ ĩrarehe thĩna mũno online ona ndĩrambire ndirahunjia mũno rĩu tondũ he gabica ndĩrenda kweheria I want to be a different prophet rĩu mũndũ ararĩhwo ngiri maritigaga mbeca nyingĩ karanja gaf ngiri 40 thĩ wa 50 itikiraga hau nĩ hinya mũno Mũciĩ nĩ 30 40 ũguo. Ngiri 40 ũngĩeheria tithe rĩ, tithe nĩ ngiri inya. Watigwo na ngiri cigana? 36. Ngiri 36. Ndungata ro nĩ arathithina haha ba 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 shakarabori ketere babo shatarira rekarabo shatarabaganderebo shetererebo send money, send money, send money, send money, wave, wave, wave. Na niĩ nĩ hĩndĩ hingũkĩte, na niĩ nĩ hĩndĩ hingũkĩte, na niĩ nĩ hĩndĩ hingũkĩte. Number 2, number 3, wa gatatũ, wa gatatũ nĩ aingĩra, wa gatatũ nĩ aingĩra, nĩguo ndĩrona maraingĩra. Wa gatano nĩ aingĩra, wa mũgwanja, wa mũgwanja, mũgwanja, mũgwanja. Nderwo nĩ Jehova ũrĩa ũgũtũma 2000 thaa ici, thaa ici. Hena miracle, hena miracle, hena miracle, hena. Kwauga atĩrĩrĩ, I see in the realm of the spirit. Liam. When I was praying, I've seen a name by name, I, something nya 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 nyabu la la. Nyambula. Nya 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 Nyambu. nya nya nya. Nyambu. Nyabu. Something to do nya la sa la. Okay, they don't know. The Lord have seen me today. We number four, I see number four. When I see number four, I see God taking you to US. The name Nyambura. Quickly get into your M-Pesa. Said you need to provoke God. You need to provoke God because God is not a joker. Kamucara karia atigĩtie na ndana nderaga kwao rĩ ndegũtũma ngiri cho ageterera thiĩ USA. Ũgathiĩ na kĩroho kana wonere social media gũtirĩ US ũgathiĩ. Ithuĩ tũrenda gũthiĩ US nĩkĩ? Na ithuĩ tũkĩhunjagia. US. US nĩ Karatina. Kana kĩgumo Ũkoria Murang'a. rũkũngũ-inĩ rũu wake. Na nĩ ũrĩa ndungata icio mekaga, marĩkia kũmabũra mamenya nĩ amenyekana rĩ, acenjagia akaunti akehereo, akablock akahingũra na rĩtwa rĩngĩ. Akeita Michael Jackson. Rĩu we ũtũraethaga Kariuki, Pastor Kariuki, ndũkamuona. Egarũria na agĩkĩra profile picture yake. Ona matiĩkĩra mbica ciao, ĩkĩraga rĩngĩ kamũtharaba kana kĩgongona kana something, kana keyboard. Rĩu gatwara na ruo rwa ngoro na nĩwe we connectire. Have one pastor, have one pastor. Tiga gũkorwo na maraya mahunjia 400. Don't. O kũndũ wathiĩ Ona niĩ ũkĩigua ndũkanũmĩre okorwo ndirĩ na Ngai. Don't. Don't even bless me. Ndũkamni bless. Angĩkorwo Ngai aragũtungata ndirĩ, I'm not in the line of God. Don't. Have one pastor. Na nĩ ngũkwĩra inyuĩ mwĩ mabũrũri ma na nja. Support kanitha ũrĩa ũrĩa kũu wahoirwo ũgĩthiĩ America rĩ, kana ũgĩthiĩ Gulf rĩ, support that your home church. Nĩ hamwe. No rĩu ũrona, ta rĩu ũrona tũngĩingĩra live thaa ici nawe. No nĩ andũ mangĩcuhĩrĩra. Kang'ola ng'ori. Gaka. Ndĩkahutie Ngai. Ngai arogwĩkaga na akũrathime. Na niĩ ngĩtagwo. Na tuo tũingĩ. Wahunjia, wona, have one pastor. Just have one pastor. Ũmwe, ti 400. Tondũ aya mena ũrĩa matũmagĩra tithe na kanitha-inĩ korwo nĩ offering. Don't, tia gũtukania kĩroho. Have one pastor, korwo na mchungaji moja. Nĩgetha Ngai akuonagĩra kĩhoto na akũrathimaga. Yes. That is enough for today. Yes. Ke tũkinyie hau. Amen. Tata kahari. Ĩ, ndũkamwĩte tata. Nĩ kana Rĩu rĩ, karĩa, gaka, tũrete gaka, Christmas. gaka hiki, gaka Tũrete Christmas. Gaka mama gĩkĩoire. Ĩ, tũrete Christmas baba. Ĩ. What is your message for Christmas? My message for Christmas, ndĩrenda kũwicĩra erori othe a TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. And I've been praying for this station. I personally Karanja, maybe wonaga tũgĩtheka nawe kana ũkona maybe Prophet Peter is just a normal interviewer, mũndũ wa gwĩka interview. Nĩ ndungata ya Ngai. Na nĩgetha ũmenye biũ Karanja nĩ ngwendete, na ngwendete na wendo wa Jesu. Tondũ nawe nĩ ona andũ matirakĩona, ndĩ andũ matiranjire, harĩa magakomenti, ũkoretwo rĩu ũgĩcaina mũno. Tondũ harĩ o kaũndũ Ngai ta kũndũ kũrĩkũ. Na ini rĩtiranjoa, ini nĩ rĩanjigire thĩ rĩu rĩtirainga. Ngai wa Ngũgĩ Karanja, kaba kwaria ũhoro wa ma. This page eroreri aku na Nĩ andũ a followers bata aku mũno. nĩ marũgamĩte nani makanyitĩrĩra. Ũguo na mangĩkĩona ndagana rĩ, nĩ matigũkĩmenya mũndũ ũyũ ti mũndũ mũrũgamu. So ngoretwo ngĩmathaithĩra Ngai and to show that really I'm appreciating this page. Rĩrĩa ndaiguire nĩ ũrathiĩ gũtwara mĩtu Karanja, ndĩrauga no. Twagũka haha na ithuĩ tũgateithĩkĩra. I've done, nĩ njarĩirie andũ maigana ũna ũguo na kũrĩ mahete. So far ndĩna mĩtu igana, ndĩna bando 5. Cia mĩtu to support ũhoro ũcio wa mũtumia ũrĩa. Nĩ ndaiguire ndahutio nĩ ũhoro ũcio mũno rĩrĩa tũrarĩ kũhingũra nyũmba ya mũthuri ũrĩa guka ũrĩa, na andũ nĩ makenete, Karanja. Honestly speaking, nĩ maingĩrĩte inbox ciakwa na makanjĩra wĩra ũcio marutaga, Karanja, mũthiĩ na mbere, mũkinyĩre o hau na mũtikagarũrũke, Ngai nĩ arĩmũrathimaga. So ndĩrauga atĩrĩrĩ, onokorwo ndĩ gũkũ na ndĩ mũhunjia, no nginya ũhunjie, ndũkũhunjia tu na maandĩko, ũhunjie nginya na ciĩko. Ndĩrauga atĩ I'll support you. Kũrĩa andũ hoete mĩtu so far ndĩna bando ithano cia mĩtu barathira cia Andũ no mĩtu. Makuongerere. Mĩtu ya ngano na no ndĩramũthaitha arĩa mwendete Prophet Peter, tũgakorwo live. We support kĩoneki kĩa Ngũgĩ wa Karanja, tũtikamũinamie. Let's support him. Niĩ angĩkorwo ndĩ mũhunjia na ndarehe na ti mũcirika wakwa rĩ, we want to support him Na nĩgetha nĩ ndĩigie nĩ gũka kanitha gwa nĩ ngũhunjia Sunday ĩmwe. Na ndigakũhe ona kĩgũra njĩra nga ngũrĩhe MC ndaugĩra haha nĩgetha ma Nĩ ũkahe kiugo Ah, nĩo hunjie. Magakũhe, niĩ ndingĩkũhe ũhunjie, ũhunjie cia ndamũrano. Anyway, rĩu ndĩna ũhoro ũcio, no ndĩrenda my target, ndĩrenda tũkorwo na mĩtu mĩingĩ tondũ Ngai nĩ arandungatire, Karanja. Kũrĩa kwa mũtumia nĩ gũgakorwo na andũ aingĩ mũno. Tiga kũreka nĩ ũkamenya kĩrĩa ũkamahe mĩtu. Ndũramacamithirie mĩtu kũrĩa? Ĩĩ. Na nĩ ndaria ũguo ta ndungata ya Ngai. We wĩ hau wĩna bando ya mũtu, tũma thĩinĩ wa thimũ ya Karanja ĩkoragwo hau, ũtũme mũtu. Bando nĩ 2300, na tũtiraheana wa ngima, tũraheana wa ngano tondũ nĩ Christmas. Theria hau, ona niĩ ndiarehe ya ngima. Ũrehe ya ngano. Nĩ ya ngano, Karanja, nĩgetha rĩrĩ, hau namba ya Karanja ĩkoragwo hau, nĩ amĩpinaga hau. Mũtũmĩre kabando kamwe na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Make a smile, reke mũndũ akene Christmas ĩno nĩ ũndũ waku. Watũma bando ya mũtu rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Ũngĩteithio na mũtũngi wa maguta rĩ, Ngai akũrathima. Na he mũndũ ũtũrakarĩire na nĩ ngũmugĩra haha, niĩ ndirĩ ũguo, niĩ nĩ ndikona hitho. Mũrĩithi wa Japan, this time around ndiragĩgũtiga. Mũrĩithi wa Japan, Ngai akũrathime mũno. Endagia ma TV, itĩ, mattress, indo cia goro, ma fridge. Nduka yake ĩ harĩa industrial area. He's a good man. Wanjĩrire ndege tũtiakwĩrire. This time around nĩ tũrenda mattress. Ũranjĩrire wĩna mattress nyingĩ na nĩ tũrenda mĩtu ya ngano. Watũhe bado ta 20, nĩ tũgũcokia ngatho because you are capable. Ngai akũhutie tondũ guoko kũrĩa gũtambũrũka, Ngai nĩ akũrathima gũkĩra kũrĩa kũreceivaga. So tũma namba-inĩ ya Karanja because the number is there, nigetha Ngai akũrathime. Augire nĩ ecokirie mũno kona mũkũniambia nĩ ndamũra namba ya Karanja ĩ hau. Make sure ona inyuĩ mwĩ America, we mũtumia wĩ Boston, ona we tũrĩ nayo wĩ London, arĩa othe me America, entire America, mũtũme mũtu ũcio nĩgetha kĩoneki gĩa Karanja gĩkinyanĩre because nĩ hingo ya Christmas. At least na ithuĩ tũrũgame na Karanja, kĩoneki gĩake gĩkinyanĩre kĩa nyũmba ĩrĩkũ, tondũ nĩ kũrabatara nyũmba nĩ ĩrabatara maũndũ maingĩ mũno. Ĩrabatara gĩtĩ, ĩna maũndũ maingĩ to gwaka tu, Karanja. It need a lot of things, na mũtumia ũcio arabatara nginya kĩndũ gĩa kũrĩa ũguo, na kũrĩa andũ magoka, na tondũ nĩ twamerĩire mĩtu mandamũthaitha. Magoka na kwa wĩingĩ mũno. Niĩ ndĩronire kĩoneki-inĩ they will be over 2000. Magoka biũ. Mandiũ kĩrĩa Ngai atũteithie mũno, Nĩ Karanja. Tũkamahe. Nona niĩ nderutĩire, ndauga ndĩrenda Ngai andeithie mũno, at least nginyie onokorwo nĩ bando, ingĩkinyia bando ta 10 na kĩndũ no njigue wega. Tũheane nĩgetha Ngai atũrathime. We wĩ kũraihu ũtangĩhota gũkinya rĩ, please send your donation. Tũthiĩ tũtare mĩtu ĩyo na kĩrĩa gĩothe mũkaneana nĩ tũka will be live, nĩ tũgaciũrania. Ciothe cigakorwo cia- Tũtigeraga na gũkũ, tũgacionania hau na nĩ tũkaria kĩrathimo, nĩ gũkahunjio na no tũkaria kĩrathimo online tuge we watũma mũtu, wewe watũma mũndũ a smile, Ngai nĩ egũkũrathima. Ũguo nĩguo ndĩigua thĩinĩ wakwa. Support ũhoro ũcio waku. Ĩ, na no ndĩrera andũ mathiĩ na mbere na kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Namba yaku ya thimũ nĩ ũgũtũhe nĩgetha mũndũ ũngĩ ona angĩkenda gũkĩgũra ndungata kang'orang'ori na thigũkũ nĩyo nawe no ũrakĩrĩa thigũkũ. Ndĩrenda kũmawishĩra Merry Christmas tondũ twaingĩra Christmas. I wish you Merry Christmas from Prophet Peter, na ndamwishĩra Christmas ina thayũ na irathimo na gũtherema kwa Ngai. Na nĩ tondũ wa we ũranjĩndorera, ũngĩenda kũni support, na ti ũngĩenda, Ngai akũrathimĩte ũni support. No tũragũra itĩ, Karanja. We are still buying the seat, na nĩ ngenete mũno ta makandaya na itĩ nini mũno. Kũrĩ magũraga 20 20 20 20 ũguo, na tũthiĩte na mbere tũtigĩte itĩ ta 100. Ũngĩgĩtũrathima na itĩ 100 rĩ, ndigetie ũhoro wa itĩ rĩngĩ na ndicokeraga. Ndiĩ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ wa kĩ. So ndĩna kanitha kũrĩa Naikuru, kũrĩa gwĩtagwo Wanyororo. Wanyororo mbia hau ngari igarũkagĩra, kanitha wa Prophet Peter wĩho, na ũngĩũrĩrĩria kwa mũnabii Peter nĩ ũgũtwarwo kũrĩa gwĩtagwo Sorai, hau damu ya Patel hau yatũkĩire. Twĩna kanitha hau na ũkoragwo rungu rwa Reverend Jane, my mom, nĩ ngwendete mũno, Ngai akũrathime. Twĩna kanitha kũrĩa Mother Church, kũrĩa Naikuru, harĩa ũkĩingĩra Game Park. O hau mũkawa ũcio warĩ wa Summit opposite. Twĩna kanitha hau wĩtwo Christ Impact, nakuo twĩna kanitha hau na ũkoragwo rungu rwa Pastor Ann na Pastor Jihia, nĩ ciana ciakwa cia kĩroho na nĩo makoragwo kũu. Gũkũ Rũirũ, kuma Rũirũ waya tũkari twa prisons, ũtanakinya the new shell, ũingĩraga on your left, kanitha wa mbere wĩ hau ũrigicĩirio na ihiga wa mabati ma blue, Christ Impact. Ũngĩingĩra kũu nĩ gũtuĩka wa kũrathimwo. Tũkorwo na ibada gũkũ Sunday, mũthenya wa Sunday tũkorwo na ibada igĩrĩ, ya mbere yambagia thaa 3 ĩgathira thaa 3:30, ĩyo ĩngĩ ĩkambia thaa 4 ĩgathira thaa 8:30 kana thaa 9, harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Woka nĩ ũkũrathimwo. My ministry is based under apostolic and prophetic grace, tondũ ndĩkĩrĩ mũrathi na ndĩ mũnabii. Ngai wa muoyo arotuĩka wa gũkũrathima. Na nĩ ndĩrenda kũhoya kwĩhoya we wĩ hau gĩtĩ ndĩrauga nĩ 900. Ngai angĩkũrathima ũndathime na itĩ 3 kana 4 rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ irĩkwaragĩrĩria onokorwo tiwe ũracikarĩra rĩ, mũcirika ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ, wĩ kũraihu kana wĩ America kana wĩ Canada kana wĩ Europe, Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Na ndĩrenda ũhoro wa kũgũra mũgeka wa kanitha, ndĩramũria ũhoro wa red carpet na niĩ Karanja ndauga ũguo mbere ya andũ aya, next year ndigetia ũhoro wa mĩgeka. Okorwo Ngai ndekũheana mĩgeka rĩ, ũmenye ndarenda wĩkĩre. Ndarenda mĩgeka ĩkĩrwo kũu gwake. Mũgeka ndĩrakwĩrire nĩ ũrendekana, mũgeka wa 150,000, the best carpet, twĩkĩre harĩa mbere tũgemerie Ngai kĩgongona kĩu. Na ndĩrenda gwĩkĩra gypsum. Gypsum nĩ tũ ĩrĩa ĩkĩragwo matawa kanitha kĩgongona gĩkorwo gĩ gĩtheru na gĩgakorwo gĩ sawa ũguo, ĩrenda 300,000. Ũngĩrathimwo rĩ, ũthiĩ kũu kwa gypsum rĩ, ona ũrĩhe uge atĩ ndarĩha mbeca ici Prophet Peter agĩre, kana ndarĩha itĩ handũ hana Prophet Peter agĩre, no njigue njoketie ngatho ni supportini, tondũ ndũgamĩte na raini ya Ngai. Niĩ ndiendagia, korwo nĩ nyendagia maguta ndingĩmwĩtia mĩgeka, korwo nĩ nyendagia gacibũ ndingĩmwĩtia, tondũ nĩ ndĩragĩthũkũma, because I don't do those things. Ndiendagia maguta, ndiendagia gacibũ, na ndiretia ng'ondu, na ndiretia igongona rĩu rĩa gũtinda ũgĩthiĩ kwendia indo ciaku. Ndĩrahoya na ngoro ya kwĩnyihia muni support, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Nawe ũni supportete, Ngai akũrathime. Nĩ ngoragwo kũrĩa YouTube, ndĩtaga Prophet Peter K, Prophet Peter K YouTube. Ndĩna page, Facebook page ndĩtaga Prophet Peter K. Nĩ tũrakinyirie 4,000. Wow, that's growth. From 2000 to 4000. God bless you. YouTube, Prophet Peter K YouTube, nako tũrorete 2,000 na ndokire ndĩna 44 That kamwe is, kamwe. That is growth. 44. Ngai amũrathime. Na nĩ ndĩna TikTok. TikTok tũrorete 15,000. Oh, that's growth. Tũthiĩte o wega mũno. Ndĩtaga Prophet Peter K. Thiĩ ũni follow no subscribe na nigetha ũkarathimwo nĩ maũndũ macio ma Prophet Peter. Wa ũndũ ũrĩa ũngĩndeithia naguo mũnene nĩ kũni follow na kũni subscribe. Ndenda nginye ta cia Karanja 200,000. Na Ngai amũrathime na amwĩkĩre. Ndĩmwendete na nĩ ngũmũhoera, na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Gĩhoe tũrĩkie. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, ndũka mbere yaku hwainĩ wa ũmũthĩ, twagũtĩa tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ tũmenyeire kuma January, Genta Riverside my conta, ũtũmenyeire kuma January, rĩu twĩ December. Mũthamaki wa Isiraeli, nĩ guoko gwaku Mwathani gũtũkinyĩtie haha. Ndarathima eroreri aya a page ĩno ya TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Ndarathima Karanja mwenyewe, ũmũrathime, ũrathime mũciĩ wake, cioneki ciake ituĩke valid, ũrathime Kahari onake, ũmũrathime rĩrĩa rĩa kũhikanĩra kinya ũkamwe mũtumia wa kĩrathimo. Ndahoera rũciaro rwa nda ya Karanja rũthereme, mbara ciothe itikanamakorere. Eroreri arĩa me Kenya nĩ ndamarathima, arĩa matarĩ mawĩra ũmahe mawĩra, arĩa arwaru ũmahonie, arĩa me kũraihu na Kenya, mũthamaki, acio me mabũrũri ma diaspora ũmarathime, ũmeke maũndũ mega, ũrathime biacara ciao, matikanaconoke me bũrũri wa kũraihu, matikanacoke me ithandũkũ, ũmagitagĩre na ũkamamenyagĩra, matikanone mbara, matikanone ũru o bũrũri ũrĩa mũndũ arĩ. Ngai, ndatũma ndahoya metĩkĩrĩke nĩ tĩri wakuo, rĩera rĩakuo rĩmetĩkĩre, magũrũ mao marathimwo, moko mao marathimwo, kĩrĩa megũthũkũma kĩmateithie, make manyũmba, magĩe makari, magĩe project igũtherema na mekũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho. Ndanacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. God bless you. That was powerful. Amen. God bless you. Amen. Thank you. Amen. Nĩ ũranjĩrire nĩ ũrenda mangũrĩre mahe gakari. Ndũkĩmere. Hei mũndũ ũyũ ngari. Ũrĩa wĩna 2. Ũrĩa wĩna 2. Ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, wakorwo na nguo 2, Nĩ ũrĩa ũtarĩ. Ũhe ũrĩa ũtarĩ. Ndũkĩmere mũndũ angĩkorwo na Ũkorwo wĩna ngari 2. Na ti roho waiga, no mere ti roho waiga. Ti roho waiga, ĩ, ti roho waiga. No ũteithie ndungata ĩno na nĩgetha ahote kũhunjia injiri ya Mwathani. Amen. No wakĩaga rĩ, Kũrĩithia wake na cia ciaimĩra. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ciĩtagwo Prophet Peter K, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa tuonete. Tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkwendithĩria Merry Christmas and Happy New Year. Promito nĩ marakũmenyithia atĩ nĩ marakwendithĩria Christmas njega na mwaka mwega mwerũ na ndathimi cia Mwathani. Ndenda kwaria andũ arĩa makoragwo nja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ gũkorwo ũgĩakĩrwo kĩa hĩndĩ ĩno gũka Christmas rĩ, ũkawonie Promito kĩa gĩaku. Wamonia kĩa gĩaku, ũmere wenda gwaka nyũmba ya bedroom cigana, magwakĩre, ũmarĩhagie oro kahora oro kahora. Tareke ngũcokere ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, Promito marakwĩra hihi no ũkorwo wĩna kĩeya na nĩ wendaga gwaka nyũmba na nĩ wagire mbeca cia gwaka. Promito maroka magagũbandi, ũgaka nyũmba, waka nyũmba ũmarĩhagie oro kahora oro kahora. Ũkoima nyũmba ya gũkombori ya gũkombora ũgathiĩ nyũmba yaku. It is as easy as that. Ĩtĩkĩra kũrĩra Promito kũhetũkĩra 0729 509 0729506506, wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao nĩgetha magũkorwo magĩgwakĩra nyũmba. No ũkorwo wambĩrĩrie project kĩaga kũrĩkĩrĩra, thiĩ gwa Promito, nĩ megũkũrĩkĩrĩria. Macio mothe nĩmo tũrakorwo tũgĩkũmenyithia na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndũgetĩkĩre kũrĩkia video ĩno ũtaraikĩte, ũsubscribe na ũshare nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ngai akũrathime, thiĩ na wega, tigwo na wega, itigire gĩru makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega.